Janet Koi wakejira gatuanyaga uko tuni sana mundu witwa Gathambi Njeru ringi Chuka agia tuko tuni sana Joeli Kefari wakejira tuko tuni sana kuria Thika guothe inyo muragiturira kuma nenda-ini ndamukinyira ndakinyira nengeithia maturiro maria mbere ona Lawrence Somoi ngaya ukuria wakejira na ngoja Bishop Jane King'ori mundu witwa Charles wa Nyaribo wakijira tunangoja Bishop Jane King'ori sana, asante sana mundu witwa Hana Nyamburu wakijira tunangoja Bishop Jane sana, Mere Waboi wakijira tunangoja Bishop Jane sana. Thank you very much. Riu tukwina rwimbo rumwe kana igiri naka Bishop Jane King'ori akorwa gioka haha nigetha gituririkane muthenya wa Sunday haririirio horo hana atia na oho agitwirio muthe ukakwaria horo riku ni akorwa ngunyira haha uguo nja anjira urari horo wa kanua arari horo wa kanua. Yes. Riu hau ni wikire kanua. Riu we uthikiririe wigue kanua ekwenda kuga atia na he rwimbo anjira ndemuinyire na rwimbo no ni ngeinite rugaga ati kwaria ma ni tutwaranite nawe wega ugo mwaka uyu wa 2023 twira mwathani witu ni atwaranite na ithio wega ona wewe ni atwaranite nawe wega ona wewe ni atwaranite nawe wega wana ndakuninwo uthire ona kwi mundu hari uri de mwaka uyu ahuranite nawe muno no Ngai witu ni atwaranite nawe wega ugo tumwire kwaria mwathani witu ni tutwaranite wega nawe tumwire mwathani mwaka uyu wa 2023 kwaria matoro twi muoyo mwathani kwaria ma ni tutwaranite nawe wega hatiri undu ungi ona we ndwire mwathani ugo tumure kanua umwire kwaria ma ni tutwaranite nawe.
Ye
Odogo tona omigitao. Kumakayore, asante sana. Esta Moroki, asante sana. Jennifer Nyambura, asante sana. Odogo Tokwini, wake Njoro. Ukajira Muranga. Kameme imewaka moto sana. Jennifer Nyambura, asante sana. Thank you. muciĩ niwe metereire kĩrathimo gĩaku niwe gĩetereire asante sana asante sana asante sana
maguta me musiwe no emetereire kirathimo giaku no egetereire ona wakorwo hana ta wariganire mwaka uyu wathiririkira o kionaga ma nine ndariganire ngwenda gukuririkania ne hinda riaku ria kuririkanwo tiga gukua ngoro ni maundu maria mothe ogereire ni tondu rwimbo rwa muthenya wa umuthi ni ruragwikira hinya o hamwe na kirigiriro ni tondu kiruga mwaka wa 2024 ni ukuruga wi mundu murathime ni ukuruga wi mundu muririkane na nikio umuthi ndirakwira horera oro hau wigue ndungatere guka ikuhe kirigiriro na mwihoko ni tondu we ni ugutura we ndugukua we wi mundu wa gutura muoyo we wirathire ugi ati nyumba yaku ndiguthira we wirathire ugi ati nie mwaka wa 2024 ndirawona na ndikie o tore warikia mwaka uyu wa 2023 turerathira maundu meru ati ni meguthi hamwe na ithu thiini wa mwaka uyu twerekeire kuruga na hatiri undu ungi ni gukwirite ithaa riria betwo ko tukiingiria Bishop Jane King'ori kana Dr. Bishop Jane King'ori na ni ekuhutiria kanjira arari uhoro wa kanua mdomo funga riu wekinye hau we watana wa uge mdomo kanua wari uhoro wa kanua yes na ndukongerereka no rutarute hau ni ukagutwira kiria giatuma thimu yake korwo ya kanua guku gwa Kameme TV muthigi waro no wega kuririkanie nigetha aingire haho guo no wega kuririkanie we wendete wini wa Martin wa Janet we okorwo wi shambiki wakwa we ugaga Martin wa Janet ni agenagie ni tabarire no atwarithagia wega no nyende kumusupport ngakwira hatiri undungi nie ngwihoyaga ihoya rimwe tu ngakwira undu ria munene ungika no guthini wa thimu-ini yaku wikira rugambi rwa Martin wa Janet nigetha andu aria makwendete makuhurira thimu makaigwa rwimbo rwa Martin wa Janet rukiina thiini wa matoi-ini maku na makaigwa ni mawe ukoragwo wi shambiki wa Martin wa Janet we ukoragwo wi shambiki wa kigoco gia Kameme we ukoragwo uri umwe wendete tabarire no ya kigoco gia Kameme TV na ngakurequest guthini wa thimu yaku ukahihinya thimu yaku *811 *14 hash ngakurequest akorwo ina thimu gwaku nyumba akorwo ni umenyitete na guoko oya uhinye *811 *14 hash rwimbo rwitagwo woi ngai wakwa woi ngai wakwa mukirogoci wakwa ruingire thiini wa thimu-ini yaku arataku maruigwe rukiina thiini wa thimu-ini yaku na ndukariganirwo aria megwikira a mbere andu 30 wagakugia munyaka wa shiringi 500 o eta credit oguo we harakisha gwikira rugambi ruu na message he message uka thiini wa thimu-ini yaku utume kwi namba ya 0723328846 weterere munyaka wa credit kia 500 reke mwerekera wakwa kuonereria uria ugwika tucokererie Oi ngai wakwa mukirogoci wakwa kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukirogoci hihinya *811 hash origi *811 hash ukohinya *811 *14 hash rwimbo ruu rukaigira thiini wa thimu-ini yaku arataku magakuhurira makaroigwa rukiina na ndakurahe message guka thimu-ini yaku undumire kwi namba ya 0723328846 no weterere kiheo kia 500 ndakuririkania ndagika icio itigarite nigetha njethana na muhotani ndagika 10 ndiro Bishop eko introduce message yake turugeitha uguo tukirugeitha ni ngwethana na muhotani wa shiringi ngiri 300 naho njethane naho muhotani wa ngiri 300 gipebi namba ya 919155 ni ngwethana na muhotani ucio wa shiringi ngiri 300 pebi namba 919155 account ni Kameme utume shiringi 99 weterere ngiri 300 oho kwina andu 30 o mundu bonus ya ngiri 30 nigetha njethana na muhotani reke nyambe ni introduce our bishop akitwire aturehera ki tukirikiria twethane na muhotani ucio wa Kameme TV muthigi wa Bishop Jane King'ori ni uyu kuhana atia ni kwega muno karibu tena na tena na tena asanti sana tukagoca Ngai amen muthenya ni ukinyire ni ukinyire yes na niguo uyu na ni twetereire muno makiria tukauhaririria na tukauhoera tondu ni muthenya mwega yes no muthi njukite na ndumiriri njega muno tondu andu aingi matiwe na matimenyaga hinya
kanua. Hinya wa kanua. Hinya wa kanua. Kanua-inĩ nĩ gũkoragwo kĩrathimo. Kanua-inĩ nĩ gũkoragwo kĩrumi. Kanua-inĩ no gate irathimo ciaku ciothe. Kanua. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ. Na kanua no gate opportunity. Na kanua no gagũtere opportunity. Tondũ kanua nĩko gakuaga irathimo ciothe cia mũndũ. Koguo ndoka kwarĩria mũndũ na kũmũririkania na kũmũthaitha mũno. Thikũ icio itigarĩte cia kũrũga mwaka. Ũhũthĩre kanua gaku wega. Tondũ kanua gaku no kahoerwo rũtha nĩ ngoma. Wambĩrĩirie wega ũkarĩkia ũru. Nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kanua gaku koru. Koguo ndoka kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhũthĩre kanua gaitũ wega. Ĩyo nĩyo message yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ hũthagĩra kanua gake wega agate opportunity. Na kũrĩ ũngĩ hũthagĩra ũru agate opportunity. Kũrĩ ũngĩ hũthagĩra wega agateithĩka. Ona atarĩ mũthomu tondũ ona ta rĩu nĩ ũrona Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa marĩ korokoro gũtiarĩ na wakiri ũngĩ amateteire. No nĩ mahũthĩrire kanua kao wega. Makigoca Ngai na makĩinĩra Ngai. Rĩrĩa Ngai aiguire ũrĩa mararia na tũnua twao agĩtũma na njera. Koguo ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, thikũ icio tũtigarĩte kũrogia mwaka, na nĩkĩo mweri 17 ndĩrenda kũmwĩta inyuothe mũke tũharĩrĩrie tũnua twitũ nĩgetha twĩrathĩre wega, twĩyarĩrie wega. Tondũ mũtũrĩre witũ na mũtũrĩre wa mũndũ wothe wĩ kanua-inĩ gake. Ũhũthĩraga kanua gaku atĩa? Ĩyo nĩyo message yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa wĩikarĩte mbere ya andũ rĩ, ũhũthĩraga kanua gaku atĩa? Rĩrĩa wĩ wĩra ta ũyũ rĩ, ũhũthĩraga kanua gaku atĩa? Rĩrĩa wĩ ngurubu-inĩ ta ĩno rĩ, ũhũthĩraga kanua gaku atĩa? Nĩ ũrĩ wavario kanua gaku? Nĩ ũrĩ wavario ciugo iria waragia? Tondũ angĩ matũraga na tũmĩrimũ twa malaria tondũ maigaga kamũrimũ karĩa gakwa tũmalaria tũrĩa twakwa. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda tũcenjie mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũhũthĩre kanua wega, nĩgetha twarĩkia kũhũthĩra kanua gaitũ wega rĩ, kanua gaitũ gakuĩte muoyo, gakuĩte ũtonga, gakuĩte gũthaithana, gakuĩte ũhoro mwega. Tondũ ona tawe ingĩkorora matini rĩ, ũkinyĩtio haha nĩ kanua. Nĩ ũmenyaga hĩndĩ ya gũkahingũra na hĩndĩ ya gũkira na hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Andũ mahũthĩre tũnua twao twega nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega. Mwaka ũyũ kwĩ mũndũ arahũthĩrire kanua gake wega. Araheo award. Mwaka ũyũ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩrire kanua gake wega, aragĩa vivo na atarĩ mũthomu. Mwaka ũyũ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩrire kanua gake ũru aregerera, arate opportunity ona nengeretwo tu nĩ Ngai, arafutwo wĩra nĩ ũndũ wa kanua. Ndoka kũhoya Ngai ahonie tũnua twitũ. Ndoka kũhoya Ngai atũteithie twĩkĩre tũnua twitũ matamu, twaragio maũndũ mega, maũndũ ma ũgoci, na twĩgeragĩre rĩrĩa tũraria. Tondũ nĩ ũkuona mũndũ ta Johana mũbatithania. Johana nĩwe wabatithirie Jesu mũrũ wa Ngai akĩhũthĩra kanua gake ũru akĩgerera mũthamaki. Nĩ ndwagĩrĩire kuonania kana kwaragia ũru igũrũ rĩa mũthamaki waku. Ona angĩkorwo Johana abatithia mũthamaki, abatithia Jesu mũrũ wa Ngai, acoke aria ciake njũru, ahũthĩra kanua gake ũru kũruma Herodia atĩ tondũ nĩoya mũka wa mũrũ wa nyina. Tũhe ũhoro. Arokaga hau okĩroko akauga onei gĩtharia gĩkĩ gĩtharaĩtia gĩkoya mũka wa mũrũ wa nyina. No tondũ Herodi ndangĩahotire kwaria kana kwĩyarĩrĩria, nĩ gwathondekirwo batch na mũndũ ũyũ akuire kanua gake. Ndoka gũthaitha andũ a Ngai na kũmera atĩrĩrĩ, ona tũngĩtwarwo kũndũ kũnene, ona tũngĩtwarwo mairĩnji-inĩ nene, tũmenyagĩrĩre tũnua twitũ, tũmenyage ciugo iria tũraruta, nĩ tondũ nginya thingo nĩ ciguaga na kanua kombĩtwo karĩ ga kĩrathimo. Thingo ici nĩ ciaragia. Nĩkĩo wĩraga ona ũkĩaria ũkemenyerera mũno makĩria, nĩ tondũ thingo nĩ ciaragia na kanua no gagũtware kũraihu. Rĩu Johana gwacokire gũkĩrĩka atĩ tũgĩthiĩ. Johana tondũ mũtumia ũyũ nĩ arakaraga mũno na nĩ atũraga na nĩ maaragia ma, no kũrĩ maimwe ũtagĩrĩire kwaria. Gũtinda ũkĩaria ũkĩaria. Nĩ ũramenya hena mahando haha. Harĩ na ma. No tiga gũtinda ũkĩaria. Ariko platform ĩno nĩyo ndĩrahũthĩra kandwara harĩa. Reke ndige gũtinda ngĩaria mũno tondũ ndahota kũraga kĩoneki gĩakwa.
ndahota kũraga kana gakwa ndahota kũraga kũrĩa thiaga nĩ tondũ muoyo na gĩkuũ ikoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ. Niho Johana arengeirwo mũtwe. Johana niho arengeirwo mũtwe. Karuga Johana ndikwendaga ũrĩre mũno nĩkĩo ndĩragũtindĩkĩrĩria onokorwo tiho gũkĩte. Johana oragirwo nĩ kanua nĩ tondũ egeragĩra agathiaga palace-inĩ kwanagĩrĩra niwe watuagĩra mũthamaki cira tondũ nĩoete na ona abatithĩtie Jesu ona na rĩtwa inene kanua katũmire arigĩrĩrie na gĩkuũ akĩrengwo to mũthamaki nĩetanire bash. My goodness. Na gũkĩinwo wega mũno na mũthamaki akĩhĩta akiuga mũndũ ũrĩa ũkũina wega kĩrĩa kwenda nĩkĩe kũheo mwathani arogocwo. Na mwarĩ wa mũthamaki ũyũ nyina arĩ concubine nĩwe wainire wega na rĩrĩa athire kũheherera akĩmenya mũndũ ũyũ nĩwe ũragiria tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ thiĩ uge ũrenda kĩongo kĩa Johana kĩrĩ kaihũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũnua. Johana akĩrengwo mũtwe. Arengirwo mũtwe nĩ ũndũ wa mũnua. Ona arĩ mũtabania gũkĩrigithia atĩrĩrĩ kaĩ ũhoro ũyũ wathiĩ atĩa kaĩ gwaikara atĩa nĩ ũndũ wa mũnua. Nĩkĩĩ tũmenyagĩrĩre mĩnua itũ nĩ tondũ mĩnua nĩkuĩte hinya mĩnua nĩkuĩte kĩrathimo na mĩnua no ĩgirĩrĩrie ũthiĩ kũndũ kũnene ũthiaga. Ndoka kũratha ũtukũ wa ũmũthĩ tũhũthĩre tũnua twitũ wega tũhũthĩre tũnua twitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ kanua nĩ gakũheaga connection no ũngĩaga kũrora wĩgarere kanua no gagũcokie mĩaka 10 thutha waku kanua ndoka kwaria ũhoro wa kanua bisho tũgĩcokereria rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa kanua tondũ kanua yes nĩ gathũkĩtie ũhoro nĩ gathũkĩtio na heirwo ndũmĩrĩri ĩyo ndĩ Nyĩrĩ kũndũ ngũthiĩte mathiko na nĩngũthikagĩrĩria andũ mekwaragia na nĩmekwaragia ciugo njega mũno na ndaiga nĩ matinderũ mwathani mũndũ angĩhũthĩra kanua gake wega rĩ nĩ kamũkinyagia na nĩ gatũmaga arĩanagĩre na nene no andũ aingĩ nĩ matete opportunities nĩ ũndũ tu wa kanua. Thank you Bishop. Na tũramenya mũthenya wa Sunday wĩna igongona inene mũno rĩa gũtuga ciana cia ndigwa atumia ona mũthĩ ndatinda na korogoco ona mũthĩ watinda korogoco ũkĩhe ciana cia ndigwa ciana 500 na muthenya wa Sunday niguo turakũngĩra mĩaka 17 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũtungatĩri na mwĩroreri wa Kameme ũmũthĩ Bishop wĩ haha nĩ tondũ wa gũkorwo Sunday tũgakorwo gwake na we ũtagakorwo kuo ũkorwo kĩrũgama nake tondũ nĩ ekũheana namba yake ya thimũ. Haya ndĩrenda tũrũgeitha no itatanarũgeitha nĩ tũgũkorwo na mũhotani wa 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme gagĩtũma na 89 ũgagĩterera 300 na oho kwĩna bonus ya 30 ndikiũĩ kana ndĩna mũhotani ũcio mwerekera wakwa nĩgetha tũkĩrũgeitha nake aretwo Ruth Gĩthĩnji ũcio akĩrĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300 wa mbere na Ruth Gĩthĩnji ndikiũĩ kana raini-inĩ Ruth hello Kameme hello Ruth. Haya ndiramũigua na gũkũ ũguo nĩ ngũhoya gũkĩrorerwo nĩgetha twanarĩrie nake confirm kana ena mbeca. Ruth Gĩthĩnji. Ruth we mwega mũno we mwena ũrĩkũ my sister? Mwena Kinyero. Ate mwena wa Kinyoro. Kinyero. Haya rĩu rĩ kompyuta yakwa yanjĩra atĩ nĩ waikia ciringi 99 wĩ baby number ya 919155 waikia maita maigana? Ndikĩtie maita o mekũhinga maigana? Maita mana. Rĩu taiga ciringi 100 200 300 nĩ ciaku na thaa ici tũraranĩria nawe wĩna 150 thimũ-inĩ yaku already. Nĩndaigua ka message kaingĩra. Yes rĩu okorwo nĩ ũrutaga biacara akorwo wĩna maũndũ ũrenda gwĩka mbeca twakũnengera twĩta Kameme TV kĩgoco live kĩa Martin wa Janet wĩ wa mbere. Thank you mũno ma Janet. Ngai akũrathime. Tũthiĩ break.
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Haya, nitwacokereria na twacokereria ithaa ria keri na tukona message ni nyingi muno kuma kodo na kodo. Andu no gukena muno ni message ire radio ni Dr. Jane King'ori na tugacokia ngatho ni tondu wa ciugo cio araria ciugo cia hinya muno, ciugo cigie kanua kana rurimi rwaku wirathagira maundu mega ni kuri andu meninete na kwirathira maundu moru koiganie ni wanyona hana guo ni ndingihota maundu maya. Ona kwi mundu warumire nginya ciana ciake. Ici ciana iti hado cingithie kanua ona ya muciari we hari ori umuthe turaririria uhoro wa muciari na ngona andu ni aingi muno me mitambo-ini. Thank you muno Reverend James Mwaura KAG wa Kijatu Kotuni sana. Asante sana mundu gwitwo Sami wa Tosumotos ugakijira ngeithie Bishop Jane King'ori. Thank you my brother. Nigukorwo mitambo-ini ngai amurathime. Hena mundu witagwo Kagema kuma kuria araja toko Joseph kuma Kangema agakijatu Kotuni sana na ni murathime. Mundu gwitwo mwiriri wa Bugoma ni murathime muno. Mundu gwitwo akorwo we Dr. Etagwo Hosea Mwangi. Dr. na ni mukurino witu muno na ngai murathima na mwike maundu mega. Thengi Hosea Mwangi Dr. kana mukurino witu. Thengi Reverend wa Maria mukorwo mitambo-ini ngai akurathime nyuothe. Ona Pastor Mugunyi araja tukotuni sana. Pastor kama wa KAG na kuona sana. Ona mundu gwitwo Apostle Breakthrough utoraga kwe Mr. Hey. Mwaka na wainekire tutonanete muratha Apostle Breakthrough turanetwa muno kaja salimia Bishop sana na wakijia kiwako ni kiega. Thank you muno James Deliverance wakijia kigosho ni kiega muno. Salimia Bishop Jane unasalimiwa sana Bishop. Andu ni aingi muno na kuria nenda-ini cio kinyaniria. Andu makenetwo ni message yo muno iyo ya ururimi rwa kana kanua gaitu. Maundu mau mothe ene marakenia andu. Tuguthie na mbere horera hau ndaika ciganona na nguririkania ciringi 300 ithaa rina ryo ria keri. Mundu umwe 300 ithaa riri ya keri gwe baby number ya 9191
9155 account wandike Kameme weterere ngiri 300 weterere ngiri 300 geria munyaka uyu ringi geria munyaka na ndukerathira maundu moru na kanua gaku atuga nie ndingiria mbeca ndageririe kugeria na ndiriaga riu uguo no kwirathira uru wirathire ati no urie ngiri 300 kana no urie ngiri 30 ugerie munyaka ucio ni tondu ngwiraga haha ni kugeria ni kuigirira shilingi 99 wepe bi namba ya 919155 account kwa Kameme ugatuma maita maingi meri kana matatu kana matano kugeria munyaka ucio thini wa tafarini ino ya Kigosho Friday gacokia ngatho ni tondu wa Ngai atuthiete uguo tutigitie nduko 15 nigetha turuge mwaka wa uyu wa 2023 tugire kwa heri na Bishop Jane ena ndumiriri hariwe mwiroreri wa Kameme tondu muthi araririria uhoro wa kanua Bishop ndiraiga muthenya wa umuthi ati mundu ni kanua ona kwi mundu waninire mucii wake na kanua niguo kwi mundu waninire ciana ciake na kanua niguo kwi mundu wira wake wathirire na kanua niguo akenina nginya kihiko giake na kanua na ni kwi mundu werathire maundu mega na kanua niguo akiuga ni no hote ameni ni no nugame amina ni maundu makwa no magacire ni no ngie ngari hallelujah tariu we ukiuma Kayore niguo nderatheire mieri 3 nigetha uthie Doni yes kanitha uria munene mwega amen uria mugoka Sunday ni kwirathira nderatheire maundu mega ndigũtũra haha Kayore thiũrũrũkaga ni ngũthie ningi ngĩhũthĩra kanua gakwa wega ũgĩthama na ngĩthama na ngĩratha na tũgĩthiĩ na Kameme na mũti ũrĩa mwekire Kameme tondu kũu twathire gwatũrĩte kũhingĩtwo kũu itũra rĩu no rĩrĩa Kameme yathire kũu ĩkĩanĩrĩra na ĩkĩratha gũtirĩ kwahingwo rĩngĩ nĩ ũndũ ũcio Ngai andũma njũke njarĩrie andũ ndĩmaririkanie atĩ nĩ marĩ na kĩĩga kĩagĩrĩire kũhũthĩrwo wega nĩ tũmwaga gũkĩhũthĩra wega mugutora mumagaragia andũ arĩa angĩ na mũthenya ũmwe Jesu agĩkorwo agĩcirithio nĩ Afarisai na Sadukai na andĩki marũa nĩ tondũ nĩ hakinyĩte handũ makaga mbeca cia kũrĩha igoti na nĩ ngũkuonia kũrĩa mbeca cia Jesu na Petro ciaumire thĩinĩ wa kanua ga thamaki haiko kanua ga thamaki no gakue mbeca rĩ iwe kanua gaku rĩ nĩkĩ gakuaga kanua gaku gakuĩte kĩ gwĩ ciana ciaku kũrĩ arĩa mũciaranĩirwo kũrĩ wĩra-inĩ ta ũyũ Martin wa Janet and I want to congratulate you so very much tondũ ndũrĩ waga kũrũgama haha ũkaria ciugo ciĩna muoyo mwaka mũgima Martin nĩ wagĩrĩire kũheo ngerenwa nĩ tondũ nĩ ũhũthĩrĩte kanua gaku wega ũhũthĩraga we kanua gaku atĩa Mathayo 17 Mathayo 17 muhari wa 26 ndĩraharĩrĩria tũnua tũrĩa tweyũragire ndĩraharĩrĩria tũnua tũrĩa tugaga ndingĩhota ndĩraharĩrĩria tũnua tũrĩa tugaga ndĩ wa tũhũ ithuĩ tũtirĩ tũhũ haleluya nake Petro akĩmũcokeria atĩ Mathayo 17:26-27 nake Petro akĩmũcokeria atĩ nĩ ageni Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũguo nĩ kuga ene bũrũri matirehaga no tondũ nĩ tũtikwenda kũhĩtĩria andũ aya thiĩ iria-inĩ ũikie ndwano thiĩ iria-inĩ ũikie ndwano sorry thiĩ iria-inĩ ũikie ndwano na thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere ũhingũre kanua thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere ũhingũre kanua ti ũhingũre nda kanua kayo ti ũhingũre maitho ti ũhingũre magũrũ ũhingũre kanua kayo mwathani arogocwo amina ũhingũre kanua kayo na nĩ ũkuona mbeca njiganu igoti rĩa hekarũ rĩakwa na rĩaku thiĩ ũmatwarĩre ũrĩhe igoti ritũ niona mbia ciĩ kanua-inĩ kahingũre ako nĩ ũkwenda kuona mbia ako nĩ ũkwenda gũtwara VAT ako nĩ ũkwenda gũikara gĩikaro kĩega akorwo nĩ ũkwenda kũgũra gatĩri hingũra kanua gaku wambĩrĩrie kwĩrathĩra wega nĩ ũndũ kanua-inĩ gaku kwĩna ũtonga kanua-inĩ gaku kwĩna muoyo
kanua-inĩ gaku kena kĩrathimo nĩ ũndũ angĩkorwo thamaki na nĩ nyamũ ya rũĩ-inĩ nĩ akuĩte ũtonga ũrĩa ũngĩagiririe Jesu athiĩ na mbere na kũhunjia kanua gaku ũhingũraga ũkauga atĩa wĩrathagĩra atĩa rĩrĩa ũkirĩte wanaria atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku mwathani andũ mangwĩre nĩ ihinda thikũ icio itigarĩte hingũra kanua gaku na gĩthũngũ tiugaga a closed mouth is a closed destiny kanua kahinge nĩ destiny rĩkĩtie kũhingwo na nĩ ngwaria ciugo thĩinĩ wa Efeso 4 kamũhari ga 29 atĩ tigagai kwaragia mĩario mĩũru aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka ũraria atĩa we hau ũrĩ waragia atĩa waragia ciugo ihana atĩa waragia ciugo nĩ cigunaga andũ nĩ ithuthaga andũ nĩ irũgamagia andũ mwathani aranjĩra ngwĩre ũcenjie na ũgarũrũke waragie ciugo thimanĩre waragie ciugo atĩ ona ũngĩũrio atĩrĩrĩ ndeto iria ũraragia rĩ nĩ ũciũĩ wega no ũcicokere mbere ya matini no ũcicokere mbere ya nĩ irĩ na kĩguni tondũ andũ aingĩ nĩ meyũnũhĩte nĩ kwaragia ndeto cia maheni nĩ gũthũkagĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩ kwaragia maũndũ mena magigi o marĩa matekũguna andũ no korwo wamenya kũhũthĩra niĩ Martin ndĩ product ya kwĩyarĩria wega niĩ no njage mũnabii no nĩ ndetuire mũnabii wa kwĩnabiagĩra wega we mwene niĩ njugaga ndĩ mũrathime rũcinĩ ingĩũkĩra itekĩte ũndũ ngonibecaga maita mũgwanja niĩ ndĩ mũrathime niĩ ndĩ mũrathime ciana ciakwa nĩ ndathime kanitha wakwa nĩ mũrathime we waragia atĩa kana we waragia tu mũrimũ wakwa mathĩna makwa mathirĩ makwa nĩkĩ wĩkĩrĩte kanua-inĩ gaku thondeka kanua gaku ndũkahane Johana mũbatithania Johana egereire ona erutĩte wĩra mwega wa kũbatithia mwathani to nĩ ahũthĩrire kanua gake ũrĩa gatagĩrĩrĩkĩire arigĩrĩirie ũru nĩ ihoya rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu kanua gaku gatikanareke ũrigĩrĩrie ũru kũrigagwo wathire kũ kũrigagwo kaĩ gwathire atĩa no kumbe nĩwe werogire kumbe nĩwe waregire kũhũthĩra nĩwe Martin kũrĩ andũ ona marĩ in authority na mahũthĩraga kanua ka ũru na nĩ muonaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na violent election kana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ithurano nĩ tũgeragia mũno kwarĩrio na tũkageria kwĩrwo atĩrĩrĩ tũihũrie tũnua twitũ thayũ tondũ ihiko nyingĩ ithũkĩte nĩ kanua ũkagĩrĩra mũthuri waku ona ndwambaga gũthima ciugo ici ndaria rĩ nĩ igwaka kana nĩ gũthũkia igũthũkia rekei tũgarũrũke tutuĩke andũ akũrathaga wega tutuĩke andũ akũmenyagĩrĩra ona rĩmwe waigua kĩũndũ ukauga gĩkĩ ndikwamba kwaria tondũ kĩrĩa warekereria ona ũngiuga sorry ona ũngĩrepenti kĩũndũ kĩu nĩ kiumire na nĩ gĩthire na nĩ gĩthũkirie na nĩkĩo 17th ya mweri ũyũ on Sunday nĩkĩo ndĩramwĩta mũke tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũnua twitũ tumwĩre mwathani nĩ wega miaka 17 nĩ ũndũrĩtie kĩgongona-inĩ miaka 17 nĩ ũhete guoko gwathana ngoro ya tha mũthenya ũcio tũgakorwo na Kameme TV na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgeka nĩnĩme citũ tũkera Ngai acianoint maũndũ marĩa ũtana achieve 2023 nĩ ũndũ wa hinya na maguta na wega wa Ngai na muoyo ũrĩa ũgakorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũkerathĩra wega thamaki citũ nĩ ikarekereria indo citũ nĩ ikarekererio nĩ tũkahũthĩra nĩme citũ rwega nĩ ũndũ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga nĩ wega kũrũroraga ona kũrũthimaga ona kũrwaragĩria ona kũrwĩraga we rũrĩmĩ ndũkũreka ndĩkie ũru ohaga rũrĩmĩ rwaku rutagĩra rũrĩmĩ rwaku igongona tondũ rũrĩmĩ nĩ kega kanini mũno no gatũme ũrĩkie ũru twĩrathagĩre wega nĩ kũrĩ mũndũ rucĩte maũndũ maingĩ nĩ rũrĩmĩ nĩ kũrĩ mũndũ arata ũkaruca arata abata
arata ni undu tu wa rurimi na ni guteretha tu rwaterethire muratongia guteithirie rurimi tu ugithio kirusi handu ugithio ukirusi ni undu tu wa rurimi mwaka uyu tanainikira thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu wewe ni ugereire maruta mau hallelujah ugoka Sunday thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona kwĩ mũndũ warusire nginya mũciĩ na ndoi tu no kwariaririe akiropokwo akiaria ta kĩrimũ Daudi ndungata ya Ngai nĩ ngenagia hĩndĩ ĩmwe gĩkuũ gĩkĩhoya hũndi kwa Daudi ndungata ya Ngai no Daudi akĩmenya niĩ ngũhũthĩra rũrĩmĩ rwakwa rwega ahogokeire gĩkuũ agĩkĩra atĩrĩrĩ we gĩkuũ niĩ nĩ ngũtũũra muoyo ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo situation ĩyo ũragerera rĩ uramiareria atia uramenyita atia mera nie ndigũtũũra na mathirĩ nie ndigũtũũra na thĩna nie ndigũtũũra numanaga ndigũtũũra numagwo ndoka kuga ndĩ mũrathime niĩ na ciana ciakwa tũrĩ arathime thimo 18 kamũhari ga 21 atĩ mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ oh my God koguo maciaro mayo no muhaka mũndũ amamũkĩre maciaro mayo tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka rĩ ukwamũkĩra maciaro marĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ macio waririe mũndũ amaririkana akahahũka mũno nĩ maũndũ marĩkũ waririe magĩgũthondekera mũtũrĩre niĩ Martin ndi ũguo ndĩ nĩ tondũ wa kũmenyagĩrĩra rũrĩmĩ rwakwa no ngoro itarĩ mũthomu no rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũgererekagĩrĩra maũndũ rũkahingũrĩra mĩrango itangĩhingũrĩrwo nĩ mbeca itangĩhingũrĩrwo nĩ mũndũ ambĩrĩria gũthondeka rũrĩmĩ rwaku ambĩrĩria kwĩra Ngai rũrĩmĩ rwakwa rũrĩaragia muoyo rũrĩmĩ rwakwa nĩ kũrathima rũrĩrathimaga rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũgũcokereria kĩrĩa gĩothe ndete tondũ he handũ wahingũrĩirwo kamũrango ngoma kĩhoya rũtha rũrĩmĩ rwaku rũkĩhũthĩka ona mũthĩ ũndwĩtĩkagia atĩ kamũrango kau nĩ kahingirwo no tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa second chance anjĩta njũke ngwĩre ona Sunday ũkoharĩrĩirie rũrĩmĩ rwaku Ezekieli nĩ rũrĩmĩ rwahũthĩrirwo akĩrwo Ezekieli rathĩra mahĩndĩ maya momũ nĩ kũrĩ na maũndũ momĩte gwaku nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũhanĩte ta ũkaukĩte ciana icio ciaku ũrumaga ciana icio ciaku ugaga ingĩrokua ũgĩciĩraga kaba ũngĩaciarire cionje ĩtĩkĩra gũcenjia rĩu ambĩrĩria kũmarathĩra wega ambĩrĩria kwaria wega igũrũ rĩa ciana ciaku nĩ ũndũ Ngai nĩ ekũhaka ihaka rũrĩmĩ rwaku waragie wega rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Thank you Bishop Jane. Asante. Nĩ tũkenaga nĩ ciugo iria waragia. Amen. Mũtarani mwega. Amen. Mũgongoni twendete. Amen. Mũteithania. Hallelujah. Rĩu thaa ici atĩ mweri 17 wambĩrĩirie gũteithia ciana ũmũthĩ. Nyambĩrĩirie ũmũthĩ korogoco ndahe ciana 500 irio cia kũrĩa twĩna Gladys ũrĩa twateithirie nawe. Ũmũthĩ ciana 500 nĩ irĩte. Nĩ irĩte na nĩ inyuĩte na Bishop Jane King'ori Foundation. Ngai arogocwo. Amen. Naguo Sunday no ũkahe atumia irio. Sunday nĩ ngahe ciana ingĩ 50 among them arĩa makarũgamĩrĩra birthday yakwa na celebration ya mĩaka 17 na by the way nginya nĩ ndĩmathĩnjĩire tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai anyitithagĩria. Na rĩu no wende mũndũ haha enyitithanie na kĩrathimo kĩu kũngĩkinyĩrĩra nĩ wega mũndũ kwĩnyitithania tondũ rĩu ucio nĩ wendi waku nĩ wendi wakwa ta rĩu we nĩ wĩrutĩire igongona rĩu nĩguo to kwĩ mũndũ wĩ harĩa akiuga nani Bishop Jane nĩ weka weka amen na no nyende mweri icio 17 amen tugakorwo tũkinyithanĩra hamwe nani amen tondũ wa kĩrĩa Ngai ahete mwaka ũyũ amina nĩ tondũ wa wĩra Ngai andathimĩte mwaka ũyũ amen nĩ tondũ wa mũtumia Ngai andathimĩte mwaka ũyũ amen ona kwĩ mũthuri ũrathimĩtwo mwaka ũyũ na mũtumia amen na mwana na biashara na ũgima wa mwĩrĩ mũndũ igĩatĩrĩrĩ by the way nĩ igongona ngũrutaga ũmũthĩ rĩa gũcokia ngatho korogoco koguo we wĩ hau ũngĩigua no wende gũcokia ngatho hamwe na Bishop Dr. Jane King'ori Foundation namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra hũthĩra ĩno yakwa 0720 323209 0720 no ngĩenda kuona wĩra ũcio ũrĩ Facebook ya Bishop Dr. Jane King'ori YouTube ya Bishop Dr. Jane King'ori na ngwĩre Sunday
matini makahingũra tũnua twao tugoce Ngai ta ũrĩa Paulo na Sila mahingũrire ũturutĩre igongona njoke ndĩmũrutĩre igongona rĩa rũrĩmĩ rĩa kũrũga mwaka wa 2024 wega amen nĩngaheana nginya ũkĩ tũcokie maũndũ marĩa mothe mwaka wa 2023 matanahinga amen tũmarĩrie tũcoke nĩtũkaruta igongona rĩa gũthondeka nĩmĩ citũ na ũkĩ nĩguo tũgĩe na network ya kũingĩra 2024 tugoka tene mugoka tene baithe tugwakinya thaa 4 amen thaa 4 tugakorwo kanitha amen Kameme TV ĩngĩre thaa 7 amen nginya harĩa Ngai witũ akaheana mĩtambo ĩno amen igongona rĩkorwo rĩ inene arĩa magakorwo kũrũ na kũndũ magakorwo magĩtwĩra arĩa me hakuhĩ moke kanitha-inĩ wa Donholm ũrĩa Bishop Jane ahunjagia na ũngĩra direction no namba ĩyo kũhũthĩra ya 0720 323209 tugituhoere 0720323209 tukihoya Bishop na ngihoyaga Martin hena ndungata ya Ngai ndũmire ikwendete muno ndona nginya wandĩkire handũ nĩ nyandĩkire handũ tondũ mũthuri ũcio nĩ atongoria igongona wega muno kũrĩa Gatora Reverend Morigo wa kanitha wa PCA na twacoka twakorwo na MP mwega muno ũnjĩrire nĩ akwendete na nĩ athikagĩrĩria Kameme so nĩ twatugwo muno na ndegwa na family yao na kuo nĩ tũgereire kũu na ndaneo marigũ ngũrehere koguo nĩ ũgũtũma biti agĩre marigũ macio hatirĩ ũndũ ũngĩ kwa ndegwa nĩyo mũciĩ amen nĩ twakena amen na ngeithi icio nĩ ndakinyĩrwo nĩcio amen ndũgĩtũhoere ihoya rĩa ndagĩka ĩmwe nĩguo nĩ tondũ hena mũndũ ũngĩ ũkũhana amen ũraingĩra haha etagwo Reverend Jane amen akuma wa Ithaka na mũhanaine mũno makĩria ndiramenya ũrehaga minji nĩ Ngai riri ũrĩa ũkoragwo gũkũ nĩ studio kwagĩra nĩ riri wa magegadia ndĩramwona haha harĩrĩirie mũno amen nake kũingĩra gũkũ amen rekei tũhoe na tũhoere nĩmĩ citũ nĩmĩ citũ cianarwara Mwathani nĩmĩ citũ cianaria maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia tũkĩaga kwĩhoka ona ithuĩ nĩmĩ citũ atĩ no itũruti oko-inĩ ithe witũ na nĩkĩo wandũma gĩikaro gĩkĩ Mwathani nigetha Ngai witũ ũcine nĩmĩ citũ na ikararĩre muoyo ona ikararĩre na mwaki torĩa wacinire Isaia agĩtuĩka wa kũrathaga maũndũ mega Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa mahinda marĩa Ngai tũkoretwo twĩ namo nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ nĩ twĩmenete nĩ tũmenetwo nĩ tũhũthĩrĩte tũnua twitũ ũru Ngai ithe witũ na rĩu nĩ tũkwenda gũgũcokerera honia ũyũ mũrwaru rũrĩmĩ honia ũyũ mũrwaru meciria honia kĩhiko gĩkĩ kĩaharaganirio nĩ rũrĩmĩ honia biacara ĩno Mwathani ona ciana citũ iria twanaruma tũkĩaragĩria ũru twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani nĩ ngũtiga thayũ waku na riri waku na wega waku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jesũ witũ ndungata ici igĩthiĩ na mbere na gũkũgoca na gũkũinĩra Mwathani arĩa arwaru nĩ mekũhona arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo ona mũthenya wa Sunday ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani tũngĩgacamania tũrathe maũndũ monekane ngumo na ũgoci nĩ igagũcokerera tũiga maũndũ mothe na kũrĩ we naguo mwaki ũndakora wakĩtio ũthiĩ na mbere na ũrĩa ũgũka thutha wakwa mũhũthĩre no mũrathime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho amen amen MP ũcio etagwo Kagucia Mr. Kagucia nĩ ndamwona Kagucia nĩ my friend nĩ aria wega ena rũrĩmĩ rwega Mheshimiwa Kagucia yes thank you mũno amen na tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ rĩ yes twĩna ithagumia rĩa mbeũ njĩthĩ amen haha nĩ ndehaga mbeũ njĩthĩ amen nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ twendaga kũmagucia haha amen twĩna Reverend twĩna Evangelist Amos Karori amen no kũrĩkia ithagumia amen nĩ kanda nini nĩ ngũthikĩrĩria na araheana ithagumia amen andũ magatigwo mathamĩtie kanua hallelujah rĩu aikarayu hau nginya thaa 7 wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ etagwo Bishop Jane King'ori
ni arikiririe tabarira itharu ria mbere. Asante sana ngakuririkania ati ciringi 300 ndinengereirie mundu ono umwe na no kugeria munyaka gwi paybill number ya 919155 account wandike Kameme utume ciringi 99 ni maita maige ni tondu ithari rikiinikirira kwi mundu nguhurira thimu ndimurie mwena uriku ni arikitie kwamukira mbeca ici thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Paybill number ni 919155 account ni Kameme ugatuma ciringi 99 thiini wa Kameme na ni ugeterera haho ugakuhurira thimu ugakuria wi mwena uriku. Asante sana inyuĩ kuria guothe muragitwirorera Ngai murathima kuria nenda-ini kwina andu aingi muno. Ndithi ndirakuona Jennifer Nyamburo gakijira tuko tune sana, tumebarikiwa sana. Monica Kerohi ukakijira tuko tune sana. Ngeithia Bishop Jane King'ori na nema ati ukajira Jane King'ori Foundation naipenda sana. Asante sana. Hena mundu ungi kuria nenda-ini marakenio ni uhoro ucio Bishop Waria na ni wega tondu wa mariria ciugo cia hinya. Bethi Joroge asante sana. Kezia Getao kuma Kirigiti Stadium asante sana. Ona Shirofiri thiga kijira akaiga amen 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 amen. Ari othe mwakorwo mwe hamwe na ithui thii na mbere na mutikagerie gukoma ni tondu uhoro wakanitio gukinya thaa 7 ngwirage no ni KESHA nene muno ikorwo na mamilioni kuma kundu na kundu magoka haha me kanitha-ini uyu umwe na ngwiraga ndi mukurino no ti ati ndi haha ni tondu wa gikurino ndi haha tutongoria andu othe tumakinye kwa Ngai ni tondu Ngai ni umwe wa kurino idi Catholic Grace Chapel kure guothe Ngai ni uyu Ngai ni umwe. Yes, thank you very much. Na paybill number ndakuririkane 919155 account ni Kameme watuma 99 na nikakunegereria 300 oho kwina bonus ya andu 30 guku kwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngai murathima na mwike maundu mega tageria munyaka ucio na mweterere nie ndimuhurire thimu o hau uri ugo ndukagerie guthenga. Asante sana na ngakena muno ni kuona message ni nyingi muno aria mandumeire ona kuria ka no haya asante sana. Wow, nguririkanie nawe wendete wini wa Martin wa Janet wi hau uguo wendete wini wa Martin wa Janet ni gwendo thithiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet we ugaga ati nie nyendete tabarire eno muno ni nyendete go support Martin wa Janet ni undu muhuthu muno nguriquestaga guthii thiini wa thimu-ini yaku ugekira rugambi rwakwa nie Martin wa Janet ukani support nigetha arata aku makuhurira makaigwa rugambi ruru kina thiini wa thimu-ini yaku na no ciringi imwe tu rugambi ruru rukorwo rukigira thiini wa thimu-ini yaku ukuhinya thimu yaku star 811 star 14 ukuhinya thimu yaku star 811 star 14 weko guo ugeterera rugambi ru rukaigira thiini wa thimu-ini yaku na he message iguka thiini wa thimu-ini yaku ta ndumira kwi namba ya 0723328846 tondu ithari na rio ria keri andu 33 o mundu no wigire munyaka wa 500 meta credit no wigire munyaka wa 500 eta credit uguo no wikie message iyo kwi namba yo ndagutumira reke mwerekera kwa kuonererie wikire turugambi ru arata kuma kuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukero gosi wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukero gosi wakwa. Kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukira goci hihinya star 811 star 14 hash origi star 811 star 14 hash. Urahinya star 811 star 14 hash no geterera message yego kathini wa thimu-ini yaku guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ni twakiaririo horo wa rurimi na wega kumenyerera rurimi kanua thima kanua muzime kanua onawe Tito Pastor Tito kanua no gatume wikore no urukwaragia uri otoi we kora thina ine na ndui no uhurukire njira no uhuruke handu thima kanua waiga mathai wathia handu kahorera waigua Johana
Johana ona muthamaki ona arugamaga mbere ya muthamaki kanua gagituma kiongo mwari akiuga nie ngwenda kiongo kia muthamaka mawoi kai haifu njuru na muthamaki akuga ni aiga hatiri undu ungi kiongo no gwika atia haya Niko renda tuine ruri boru riko tondu ndaigua muthe ni waratutwarithia haha ni tondu onawe ni uraiguikana ni uratutwara wega riu umuthi no twagana no hora wage tuthie Aini guthondeka njira para kuingia nijue ndio murathime Ngai wakwa ndakaniga ndatura ndimwihokete Aini guthondeka njira aria ndari na njira we ni kihoti wa mothe negutwika mũtongoria negũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra ni tondu ene hinya Aini guthondeka njira aria atarĩ na njĩra ene kĩhoti wa mothe negũtuĩka mũtongoria negũthiĩ anyitĩte guoko Aini guthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra Kinya karĩkia rũgendo Aini guthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra ene kĩhoti wa mothe negũtuĩka mũtongoria negũthiĩ anyitĩte guoko Aini guthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra nĩgũthondeka Ucio niwe ndihokete nĩgũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra kinya ngarĩkia rũgendo Aini gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra ene kĩhoti wa mothe negũtuĩka mũtongoria negũthiĩ anyitĩte guoko Aini gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Kĩhoti wa mothe negũtuĩka mũtongoria negũthiĩ anyitĩte guoko Aini gũthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra Aini gũthondeka njĩra aria atarĩ na njĩra ene kĩhoti wa mothe
gũthiĩ nyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ nyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra ndũkamake Ngai nĩegũthondeka njĩra Saitani anaga,
ya kuingiria Reverend Jane Chage kuma mwena wa Waithaka nake tuigwe gutwira atia na mwako uyu kinekerera hey 1 2 3 kamata asante sana ino ne kesha nene muno thank you kuria guothe ragutirorera mamilioni na mamilioni ngayero munathima na mwike maundu mega county yothe ragutirorera tugacokia ngatho asanteni sana kuria guothe Kameme TV kinyaga ona nja ya bururi message cigakorwo cie nyingi tugatia Ngai ni tondu wa kuona eroreri aingi muno maragitirorera tukaiga ngumo no goci ni cia Jehova na ithu ni rwimbo o hamwe tugithiaga tukaigwa ndungata cia Ngai nigetha igatuhe ciugo tukage na umiriru tukage na kirigiriro ni tondu kigoco kiugo ohoro ucio ni utoranaga wega ni murokaigwa nima kesha iria nyuma ni kesha ya maana na ni kesha ya ndathima riu ithaa riri tutanaruga ona Reverend Jane Chege kuma kuria Waithaka ndiramwona haha na ni njuyo nake akoragwo nake akiuma thandi eno horo no wega gukuririkania ndagika icio ikiruga ciringi 300 kuri mundu umwe baby number 919155 baby number 919155 account ni Kameme ihenya ndagika icio itigarite nigetha ciehande tha thita ukorwo kiamukira besha mundu umwe ciringi 300 andu 30 o mundu 30 na nguri ogaria maita maingi
kungihoteka maita maingĩ nigetha nguhurire thimu otoguo ndahurira mundu wa mbere na ima muhirega wa Sara ithaa ria keri narĩo rĩrĩ nguhurira tukigeria munyaka ucio nigetha maundu makorwo mari mega nake Reverend Jane Chege agitunengereria kiria aturehera ukorwo kihaririria nguhurire thimu yaku na ngurie wi mwena uriku ni tondu gwa Kameme TV Kesha night ikoragwo ya magegania na ni Kesha ndathime na ni Kesha andu marutaga wira wa uria ati o mundu uria koretwo akirathimwo ni Kesha ino kundu na kundu guothe bururi wothe wa Kenya handu hothe haigagwo atiriri jamanagia na mundu akanjira Martin Ngai ara murathima ni wira uria murutaga tukaigwa wega tukamenya twina eroreri aingi muno ona tugacokeria andu akuria Zabezi ngatho muno aria meyumiririe kigosho mashinani kuria kwa Reverend Joyce Peter mwikeyumirie na njira nene muno gukihonokwo andu makihona wira ni ukoretwo wi munene muno kuma area ya Zabezi gairo murathima na mwike maundu mega na wiruteri wanyu uria mweyumiririe wega wa Ngai uikare na inyu no tuguka kundu kungi mashinani uguo horera yo hau ona mwako yo gitwaruga ni mashinani ona ndirakimenya wiki ya mbere tugakorwo twikuria Kagio mweri 7 tugakorwo twikuria Kagio kuria shopping center ya Kagio ru ndirakwa nituroka uguo nduhorere oro hau. Thank you Reverend Jane Chege kuhana atia gutire na uru ni wacera ringi ni ndacera ringi we riu uhoro waku andu aya ni marakuhiukia na njira nene muno thank you muno na makaigwa ni mahena mundu raheana kiugo niguo kuria waithaka kuhana atia waithaka ni kwega Ngai ni aturirikanite na njira nene amen na mutungatiri na ari othe mutaga nao muthomaga nao ashirika niguo othe ni ega ni mamenyereirwo ni Ngai na ni mandumire na ngeithi manjira njuke ngugeithie muno hamwe na timu yaku ngageithika na ni makenetio muno niwe amen ni njui na uhoro tutigitie nduku 15 nigetha mwaka wa 2024 naguo uke o wa 23 ti kuinikira rainikirira ni njui ndungiaga kiugo kia mwiroreri wi haria yes na ni ndoka na ngwenda kwaririria mwirori wothe uratwirorera na ndoka kwira mundu wothe atiriri aya ni Ngai uramaruirira na guthoma thiini wa ibuku ria Thama kwina andu makoretwo makinyuma thutha muno makinjuria mutungatiri tutiiguire waugire ha tutiiguire wathomire ha no ndirathoma ibuku ria Thama na githungu ni Exodus na githweri ni Kutoka Thama ni 14:23 thome mihari 3 tu na nigetha nyingire ndumiriri-ini Thama 14 nyambiririe 23 kigo kia Ngai kirauga atiriri nao andu a Misiri makimarumirira na ihenya nacio mbarathi ciothe cia Firauni na ngari cia ita na andu aria mathiaga mahaicite mbarathi makimarumirira nginya iria-ini rucine ruoro rugitemari Jehova agicuthiriria mbuto ya ita ya andu a Misiri egituge-ini kia mwaki na gia itu nake akimirigishiria agituma maguru ma ngari cia ita agituma maguru ma ngari ciao cia ita macomoke nigetha makorwo na thina wa gucitwarithia nao andu a Misiri makiuga atiri niturei twehere hari andu aya a Israeli Jehova niwe uramaruirira kuri andu a Misiri hallelujah giki ni kigo kia Ngai na ningwenda kwaria uhoro wa thabari ya ciana cia Israeli mandiko marauga ino ni thabari ya ciana cia Israeli nayo nake Firauni na mbuto yake magikorwo ni matengeretie muno andu aya a Israeli no ririkane wega Israeli ni ruriri rwa Ngai na ni ruriri rurathime na hindi iria andu aya a Misiri mehaririirie wega makijihami wega magithondeka ngari ciao cia ita wega makirora maguru wega magiceka wega na makiona wega ngari ciao ciiri ndigutengera nigetha mathii matengerie ciana cia Israeli na mandiko ma Ngai maratwira atiriri magitengeria ciana icio cia Israeli o nginya makimakinya iria-ini na hindi iria mamakinyirie iria-ini nake Jehova Ngai agikorwo ni amacuthiriirie itu-ini ona egituge-ini kia mwaki mandiko ma Ngai marauga hindi iyo mwathani amacuthiriirie
akiona uria ngari cia ita ciharĩrĩirie, akiona uria andu ake matengeretio, uhoti wake eitu-ine na gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki, agĩcomora magũrũ ma ngari cia ita aria matengeretio ciana cia Isiraeli, akĩmacomora. Na maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa acomorire magũrũ ma ngari cia ita cia andũ a Misiri, andũ acio rĩrĩa monire ũrĩa gwathiĩ, thĩinĩ wao makĩigua hinya wa Ngai, thĩinĩ wao makĩigua ũhoti wa Ngai, makĩrana nĩ tũrei, tondũ andũ aya a Isiraeli aya nĩ Jehova ũramarũĩrĩra. Ndoka kwarĩria mũndũ wiki ici igĩrĩ itigarĩrĩire nĩgetha tũrĩkie mwaka wa 2023. Kuma Januari nĩ ũtengeretio mũno. A Misiri nĩ mejihamĩte mũno, magatengeria mũtũrĩre waku, magatengeria kĩhiko gĩaku, magatengeria ũtungata waku, magatengeria ciana ciaku. No ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ andũ mana kiugo gĩkĩ, nĩgetha njuke ngwarĩrie ngwĩre atĩ Ngai e hamwe nawe na ndarĩ hĩndĩ arĩreka thũ ciaku ikũnyite. Nĩma nĩ igũgũtengeria, nĩma nĩ ikwĩjihami wega, nĩma nĩ ikwĩharĩrĩria. No maandĩko ma Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ maratwĩra ona magũtengeria, Jehova Ngai ndekũreka makũnine, ndekũreka makwanange, ndekũreka makũndũhe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamatengeririe makĩmakinyia iria-inĩ, Jehova Ngai akĩmacothereria eitu-inĩ, akĩmacothereria gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ngwenda ĩkorwo ĩkesha ya mwanya na ĩkesha ya magegania wiki ici igĩrĩ itigarĩrĩire, nĩgetha tũrĩkie mwaka wa 2023. Gũtiramakania nĩ amagũtengeretie, gũtiramakania magũkinyĩtie kũ, no ndoka gũkũririkania Jehova arĩ o gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki, Jehova arĩ o itu-inĩ agũcũthĩrĩirie nĩgetha akũhonokie na nĩgetha akũrute moko-inĩ ma thũ icio. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, o nĩo meranire more, ene nĩo meranire nĩ tũrei, tondũ andũ aya Isiraeli nĩ Jehova Ngai ũramarũĩrĩra. Nĩ kũrĩ na kiugo ndoka kwaria na ngũhunjia ta mũndũ ũkũratha, njuge andũ arĩa othe maragũtengeria, andũ arĩa othe makumĩte thutha, ũhoti wa Ngai tondũ nĩ ũraharũrũka, ono mekwĩra na more, mekwĩra matarĩ aingate, mekwĩrwo mathiĩ matarĩ ere nĩ mũndũ, tondũ ũhoti wa Ngai woka, acio nĩo mekũruta ũira, thũ ciaku nĩcio ikũruta ũira, tondũ matiamatengeragia mameke wega, mamatengeragia mamonohe, mamatengeragia mamanine. Na rĩrĩa ũhoti wa Ngai wokire, makerana nĩ tũrei, aya nĩ Jehova Ngai ũramarũĩrĩra. Ndoka gũtangathĩra mwĩroreri wa Kameme TV na kĩgoco gĩkĩ kĩa Martin wa Janeti atĩ thũ icio ikoretwo igĩgũtengeria kuma Januari, na rĩu nĩ tũkinyĩte Dithemba. Ndũkamake, ndũgakue ngoro, ndũgate mwĩhoko. Ngai arauga atĩrĩrĩ, eitu-inĩ akũrorereirie, agũcũthĩrĩirie nĩgetha akũhe ũhotani. Koguo ndoka kuga gũtiramakania, tondũ ciana ici cia Isiraeli nĩ makinyĩte mũico, nĩ mangĩũrirwo nĩ hinya, nĩ mangĩateire mwĩhoko, marora mbere makĩaga ũteithio, marora thutha makĩaga ũteithio. No maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, ũngĩikũrũka hau kĩanda, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahuhũrire magũrũ ma ngari ciao, akĩra Musa atĩrĩrĩ, oya guoko gwaku na igũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa oire guoko na igũrũ, maĩ magĩcokanĩrĩra, andũ a Isiraeli makĩgerera iria-inĩ o tarĩ thĩ nyũmũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo kĩrĩa Ngai arabatara ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndungata ciothe iroka thĩinĩ wa KESHA ĩno, cioya guoko na igũrũ. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ gũkũgĩa, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ gũkũgĩa. Harĩa hakenagia mũno nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Musa oe guoko-rĩ, ahotanĩra ciana cia Isiraeli-rĩ, ciaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ-rĩ, maandĩko ma Ngai maugaga a Misiri mathiririo thĩ, gũtirĩ wahonokire, gũtirĩ wahonokire. Amen.
Ndoka kuga kugwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makoretwo magĩgũtengeria nĩ arĩa makoretwo magĩkuma thutha nĩ tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka wa 2023 gũtirĩ ona ũmwe ũkũhonoka gũtirĩ ona ũmwe ũkũhonoka tondũ rĩrĩa mũcerirwo nĩ Ngai atambũrũkie guoko gwake nĩgetha arũĩrĩre andũ ake Amisiri mathirĩirio othe maĩ-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe wahonokire ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ mũrimũ ũgũtengeretie ũtukũ wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ thĩna ũgũtengeretie ũtukũ wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ mbara ĩrĩkũ ĩgũtengeretie no ndoka gũkwĩra thũ icio ikoretwo igĩgũtengeria Ngai onanie ũhonokio wake gũtirĩ ona ĩmwe kũhonoka gũtirĩ ona ĩmwe kũhonoka andũ arĩa makĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũrei ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na thũ ikũra na igũthiĩ itengerete ciona ũrĩa Ngai waku agwĩkĩra koguo ndũkamake nĩ ũguo ũremetwo nĩ gwĩka ũndũ ũcio warĩ mũno nĩ gwĩka Januari o nginya mweri ũyũ wa Dithemba ndoka gũkwĩra thikũ ici tigarĩrĩire nĩma no cioneke ciĩ nini no ndoka gũkũhakikicĩra atĩ Ngai e mwena waku na nĩ egũkũhonokia na ndekũreka ũninwo nĩ thũ ciaku ndekũreka ũninwo nĩ thũ ciaku tondũ rĩrĩa thũ iratũtengeria Martin wa Janet thũ yothe ndĩngĩkorwo na thayũ nawe gũtirĩ thũ ĩngĩgũtengeria kĩenda gũkũhe mbeca yendaga gũkũnina andũ aya matengeragia Amisiri nĩgetha mamanyita mamorage mamanine biũ no Jehova Ngai akĩmarora itu-inĩ ngĩthiĩ kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ndakwarĩria we ũratwĩrorera we harĩa hothe ũrĩ ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya tondũ ona andũ anyu maga gũkũrora ona arataku maga gũkũrora ona andũ aku hakuhĩ maga gũkũrora nĩ kũrĩ na ũmwe wĩ itu-inĩ na gĩtuga-inĩ kĩa mwaki akĩrora njĩra ciaku akĩrora rũgendo rwaku nĩgetha akũhonokie koguo ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna andũ marahonokio nĩ Ngai gwĩ thũ ciao gũtiramakania thũ icio ciĩtihamĩte atĩa gũtiramakania mena ciraha yana atĩa Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ itu-inĩ na gĩtuga-inĩ kĩa mwaki nĩgetha ahonokie Isiraeli tondũ Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rũthure na nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thũ icio iragũtengeria nĩguo tiga kũmaka nĩma tiga gwĩtigĩra nĩguo tondũ thũ icio ndũgaciona rĩngĩ nĩguo ndũgũciona rĩngĩ hallelujah arĩa marakumĩte thutha mwaka wa 2023 nĩguo hallelujah thũ icio irendaga gũkũnina ũkue tondũ thũ ciendaga o itigĩrĩre nĩ cia kũina cia gũtwara kũrĩa chini nĩguo cia kũrangĩrĩria nĩma twakwĩra mwaka ũyũ ũtanathira Ngai ya igũrũ hallelujah neana gĩtugĩ nĩguo ona nĩ atongoretio nĩ itu na itugĩ nĩguo na maũndũ mothe me mbere nĩ mekwagĩra thengiũ ndungata Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa ciugo icio njega kiugo kĩna hinya kiugo tũgũtũra tũririkanaga rĩu ndikĩũĩ ũkwenda kuga atĩa tũkĩthiĩ bureki niĩ tũgĩthiĩ bureki ngũkĩte njiguĩte kũũmĩrĩria tu mũndũ tondũ nĩ ndĩraigua harĩa he mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ ndĩraigua he mũndũ ũkinyĩte mũico ta ũrĩa ciana icio cia Isiraeli ciakinyĩte mũico rũgama hau tondũ nĩ ũkũmahoera tũgĩcokereria asante sana gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ reke tũcokererie na Reverend Jane Chege nĩgetha atũhoere na andũ acio makoretwo makumĩte thutha acio marenda gũkũnina ndungata ya Ngai haha nĩ tondũ waku wa Kameme TV ndĩrenda kũrũga itha na njethana na mũhotani wa ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ũkandĩka Kameme wagĩtũma ciringi 99 wagĩeterera ciringi 300 mũhotani ũcio nĩ ũrĩkũ nĩgetha tũrũge itha tũcokererie 919155 account ũkandĩka Kameme ugatuma ciringi 99 na ngurine maita maingĩ ugatuma wagĩeterera ciringi 300 oho kwĩna bonus ya andũ 30 na ithaa rĩrĩ gĩtwaruga ũguo noguo kũhana ithaa rĩrĩ rĩngĩ na ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra etagwo Evans Munyi ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra mbeca farifari ciringi 300 na ndiũ Evans agĩkorwo mwena ũrĩkũ no wega menye Evans
We mwega? Ni mwega muno. We mwena uriko my brother? Niĩ ndĩ haha ndo hetagwo Chaka. Chaka? Ucio nĩ mwena wa Nyeri? Uyu nĩ mwena wa Nyeri. Ngai akũrathime rĩu rĩ. Amen. Computer ya njĩra atĩ harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa paybill number ya 919155 nĩma? Nĩguo. Weka atĩa na watũma maita maigana? Ndatũma maita matatũ nĩ ndũmaga o mũthenya. Na ndũkuaga ngoro? Na ndikuaga ngoro. Rĩu ta gĩthikĩrĩria mũnyaka ũrĩa woka kũrĩ we holiday ta ĩgĩũka. Atĩ we nĩwe mũhotani wa 300,000. Ngai Jehova ndĩ wika. Nĩ ciaku. Ngai mũrathimwo mũno ma. Na thaa tũraranĩria ũguo wĩna 250 thimũ-inĩ. Kawĩra ndutaga Kawĩra karĩkũ? Ndutaga kawĩra ka nduthi Ka nduthi? Anga nĩngũ tondũ nĩko ndandĩkĩte anga nĩngũgĩra yakwa. Rĩu ndũgĩra yaku my brother. Reke ngĩra thengiũ mũrathimwo mũno. Asante. Haya, ucio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ, ndatigia mũhotani ũmwe. Tũkĩrũgaitha ndĩna mũhotani ũngĩ wa 300,000 na andũ 30. Tũrũgaitha tũcokererie na Reverend Jane akĩrĩkagia message yake. Twende. Kameme TV. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya kũmatha Ngai. Wow, nitwacokereria na tukagoca Ngai na tukona mundu gwitwo Miriam Kariuki ekuria Ruiru aranjira uhoro ucio ni mwega na wa murathima. Eunice Maina asante sana riga amen amen. Anita Mwas wakiuga uhoro ucio ni mwega wa Reverend Jane Ngai rokurathima. Teresia wa Jiko ugakiuga leo kumewaka moto asante sana Teresia wa Jiko, thank you very much. Inyuothe kuria nenda-ini ndiramuona na muri aige fiu aria mutuikaretie na muthiete na bena gutuikaria ginya ciehande thaa 7. Ndugikare oro hau ni tondu ginya cikihanda thaa 7 maundu mahana oro uguo ginya turikie ni tondu mwaka uyu no ginya tudeclare maundu maria mothe turare na muthu
thutha tukumatiga twire mwathani turenda maundu meru maundu magacire miturire itu ithi na mbere na ciothe iria citumite thutha iria citurite itunyamaritie tucikire aria thiini wa makinya-ini maitu tu cikanyangiriria hau na tucoke tucite nginya na mata tucite nginya na mata twoe mata maitu tucite na mo ni tondu no nginya tuciurage na thu ici citiendaga maundu mega Reverend Jane citiendaga maundu mega na hanini niguo ciendaga gutunina thu ici ciendaga gutunina na nikio ciatengeretie andu a Isiraeli matiari na thayo nao mamatengeretie nigetha makamanine oguo tuhu ruriri rwa Ngai ruthire oro uguo tuhu andu matari na thina na mundu na riria mamatengeririe Ngai witu akimahonokia tondu nona mandiko mauga mamakinyirie nginya iria-ini koguo gutire handu hangi andu aya mangiathire gutire handu hangi mangiahotire gutengera mamakinyitie hau ariho muico wao a uria mundu uria uratwirorera akinyetio muico ni mathina akinyetio muico ni mirimo akinyetio muico ni thu ciake ararigwo ni atie gwika ararigwo ni kweguthie no utuko uyu wa umuthi KESHA no ni kureheire uhoro wa kuohorwo kunene kwire ati muico waku nikio kiambiriria kia Ngai tondu hindi ria andu a Isiraeli makinyire muico niguo Jehova Ngai ambaniriirie nao akimayo honokio munene koguo ni ngwira mundu riria riothe wakinya muico ndukanoe mukanda wiite ndukanage bata wa gutura ni tondu hindi yo wakinya muico nake Jehova Ngai akoragwo agucuthiriirie nigetha ambiririe nawe na ndukariganirwo ndukeyuririe ona ndukeruirire tondu mandiko marauga atiriri thutha wao gutengerio ri na gukinyu iria-ini ri riria monirie honokio wa Ngai ri nio meranire ni turei koguo acio makoretwo magiguthingata muno acio makoretwo magikuiguira woiru acio makoretwo makienda gukunina mona uria Ngai agwika mona uria Ngai akurathima mona uria Ngai akwambararia mona uria Ngai agukinyukithia ono mekwirana ni ture ni twehere hari andu aya ni a Ngai matinine wa Ngai na tutige nake tutige kumutengeria uyu ndagikinyereka tondu ni wa Ngai tugethie kurikia mwaka uguo niguo thu iria gutengeretie cikwirana ni turei tigana nake uyu tigana uyu ni wa Ngai tigana na mucii muna tigana mucii fulani tigana wira wa mundu muna tigana wira ucio tigakwenda kumunina tuhu tigakwenda kumunina uyu ndangininika ndangithira ona mwarara mugithiruka ndangithira ona mwenjaga niguo ndangithira tugeretie haleluya niguo cikwirana niguo thu cikwirana tugeretie maundu mothe makarema na ndathiraga uyu ndangithira uyu ndahukaga uyu ndathinaga ukamwigira skado uyu ndakuaga ni uyu ni wa Ngai nio meranire acio thu nicio cieranire ni turei tweherere andu aya aya ni Jehova uramaruirira Ngai agiromuruirira arokuirira in Jesus name. Amen. Thank you ndungata ya Ngai ni tondu wa kiugo kiega tuga kurikiriria mwaka na no tugugwetha ihinda ringi mwaka ugakurikirira tugethe hora tugufix ningi ugiukio kirikiririo kiugo kingi ni tondu mwaka uyu ndirenda ciugo ta icio nigetha tutige maundu maria mothe matugiite mwaka uyu tutige twatiga maundu mau na kuu thutha tuthi na maundu meru ndukimaririkania uria wonekaga nie ni nyonekaga ndungataga kuria Waithaka na ni nyonekaga every Tuesday kanitha-ini na every Thursday na every Sunday ni tukoragwo na Sunday service na ndimwire 31st twina KESHA nene muno kuria Waithaka ya kurugia mwaka tuigwe uria Ngai akaria na ithui thiini wa ritwa ria Jesu that first andu magathi kuria ka Waithaka kanitha witagwo God with us in the Holy Spirit Church. Mundu angenda gukinyira agigukinyira atia mundu angenda kunginyira ungithi to my official page taga Reverend Jane Chege koguo othe niguo nditaga unginginyira no unyone na ningire namba ya thimu ikani wega heane namba yako ya thimu ni 0757 950 772 0757 950 772. Thank you. Kaya kurathime. Amen. Na nejoi thoni to thoni go tu thono ginya
ni cikura nicio cikwira na reke itore aya tigana nao niguo tuhoere nigetha tukuhe ihinda niguo ni njui handu hangi ukumagara ni ndirathi Kesha aha reke ituhoe yes Ngai witũ we ũtũraga tene na tene nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkorwo ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ muoyo ona ũtũtuĩte matigari nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na rĩu nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku gĩkĩ kĩ muoyo watwĩra thũ citũ ciothe iria ikoretwo igĩtũteng'eria itirĩ hĩndĩ iretũnyita itirĩ hĩndĩ iretũnina itirĩ hĩndĩ iretũraga tondũ we wĩ itu-inĩ na wĩ gĩtugĩ-inĩ gĩaku kĩa mwaki nĩ ũtũcũthĩrĩirie na maitho maku nĩgetha ũtuonie ũhonokio waku ndarĩria mũthikĩrĩrie na mwĩroreri wothe ũratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ we ũkinyĩte mũico ũndũ o ũrĩa ũgũteng'eretie ũgatũma ũkinye mũico ndoka gũkwarĩria atĩ Ngai witũ nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ egũkũhonokia thũ icio igũteng'eretie cio nocio ikwĩra na ciũre na irute wũira na tũnua twacio tuga nĩ Jehova ũkũrũagĩrĩra Mwathani nĩ twacokia ngatho twarathima ona mĩtambo ĩno ya Kameme na management yothe ya Kameme marathime ona kĩgoco gĩkĩ kĩa Martini na timu yake yothe tũro marũagĩrĩra no tũrĩo merũhagĩria hinya twagũtĩa na twagũcokeria ngatho twauga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai ũtahotagwo na nĩ kwendĩ nĩ kwa Ngai the na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen ena mũthuri wĩtagwo Kanyoro kuma kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Kanyoro mwendia wa property aranjĩra ũcokere namba yaku gwĩciria nĩ cambĩki yaku na Stephen ekũrĩa Westrat nĩ akenio nĩ kiugo kĩu gĩaku mũndũ gwĩtwo wa Boy Ann nĩ akenio nĩ kiugo kĩu gĩaku Njũgũna Ndũng'ũ nĩ mũkenu mũno nĩ ũguo waria ena mũndũ wĩtagwo Kĩarie kũrĩa Santon nĩ mũkenu mũno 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 nĩwe ona Ng'ethe nĩ ndakĩmuona areta Ng'ethe MC acio othe nĩ arĩa makenio nĩ kiugo kĩu no Kanyoro mwendia nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno aje ucokere namba yaku ya thimu ni 0757 950 772 wow kaya kurathime amen thank you very much etago Reverend Jenny Chege kuma kũrĩa wa Ithaka ngaya mũrathime nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩega gĩa kĩrathimo atĩ thũ citũ nĩ igĩkwo atĩ atitũ nyaikue makuhoreirie maraiga warie kana ndukarie no ngwaria no ngwaria magwe kana matikagwe maikarire ite maikare maikarire ite matirenda warie kire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ matiende kana matiende mũndũ wa gũikarĩrio mbarathi na athiũrũrũkio itũũra no egũikarĩrio no igua thũ ciatuĩka atĩa cikue na thũ icio nocio atĩ andũ acio no mekuga acio marenda gogwe no mekuga tigana na mũndũ ũyũ tigana nake no ũndũ ũrĩa wangenia wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ meihenya-inĩ nĩ cigũkũrwo magũrũ mecirĩtie mena mahenya mũno magũrũ mau mao marekwo magũteng'erie megũkũrwo magũrũ ũriguo no marathiĩ no matiragũkinyĩra Ngai no nĩ Jehova ũkũrire ngari magũrũ ũndũ ũrĩa Ngai ekaga arũagĩrĩra andũ ake kĩa hinya Ngai ndangĩrekobanĩrio nĩ thũ ciĩna matharaita ciĩna ngari no itirĩ magũrũ na Ngai nĩ ahuhũraga kinya mũndũ nĩ agũkũhuhũra agĩthiĩ gũgũkinyĩra rĩ wakora wĩ mũhuhũre we mwene Mwathani arogocwo Ngai arotũma mahuhũrwo piũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona magũithia gĩtĩ mũndũ agaikarĩra ona mangĩgucia mũndũ agakora nĩ ikarĩire gĩtĩ tondũ Jehova aigĩte nĩ ũgũikarĩra no gũikarĩra wow thank you very much ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ ciugo icio nĩ iraingĩra andũ na njĩra njega mũno na nĩ irathima andũ na njĩra njega piũ na hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngwĩraga kũrathimwo kũu ũrarathimwo nĩkĩo ngũrehagĩra program ĩno o mũthenya wa Friday mũthenya wa Sunday tũgakorwo oro haha nĩ tondũ wa ũhoro ta ũcio ũkaigua wĩ mũrathime na nĩ mwaka ũrathi kũinĩkĩrĩra reke ngwĩre mwaka nĩ wathira
O turi o haha. Turi o ho. O turi na microphone ino. Nĩ Ngai. Yeah. Nĩ Ngai gũtwenda. Na microphone iyo ino. Ngai arogocwo. Arogocwo. Na mwaka uyu no tukuruga na tukuru turi o haha. Yes. Na tuthi ningi turuge ucio. Mĩaka iganana. Na turuge ucio ngi. Iganana. Na turuge ucio ngi. Na turuge ucio ngi. Yes. Ona githurano gakianirira o haha. Akirigu. Hindi one nikanirira. Emwe etago Mheshimiwa Moses Kuria ni CS. Ajirire weri ndari ndamuhurire akihurira thimu. Kimura we ni next president. Agikijira riu ri besha jira cira imako. Akijira tono wa thathari. We no okanirira githurano giakwa. Riu gutiri undu Ngai atekaga. Gutiri undu Ngai atekaga. Riu no ni urathia arathire. Riu atire thina siazi. Moses Kuria Ngai no oke okera gikianirira wa. Oho. Igutwika bururi wothe mugima githurano gikwanirira na Martin wa Janeti. Akirigu. Ndumiro maumirira. Ndatuma maumirira juga kogo kuhikwo mirango. Ndakwira atiriri. Nyanirire. Kwi mundu agwetiri orite. Kwi mundu wanire githurano igwe mundu wagire githurano orite. Athire guthie. Igitie ndaga itharo nginya ndio marogaga. Anona muthuri wa mwisho nake arahurirwo ngundi. Wega wanire wibangite. Nega kona ma bodyguard. Igikianira biu. Ekore tuike sabisia ngeti ya thene ciorire. Ya kuma guku. We wanirire. Ndari guku na kabora re guku. Ndikinogorwo. Ai, wathakana mwaniriri. Wa githurano. Otho mwangie sawa ni tondu wa bodyguard. No gutwike gikano ni mukuri no rita riri no mukuri ndakiugo ndakihenania ndakiruga mukuri ndakiuga ati niwe na tiwe akwera ati ungiona tiwe angianirira uria we kiuga niwe na niwe ati riu ni Kuria Moses aca riu ni kungirigana na kura uria ciaikio kungirigana uria kura ciaikio riu ni Martin uranirira yani ndo ngihuthia hau ona ti kuhuthia ni ku imagine uria kungithie haria gate-ini atie thina tiguo ngi nake agitweka bodyguard riu no ni bodyguard ya muhiriga wa Sara ndi ukiguthirwo hathi ni kirini haha warikia woyo hane uguo hatiri undu ungi ndira gukuririkania ndagika icio itigarite nacio cina 300,000 pipi number 919155 account wa ndege Kameme utume cigina 9 weterere ndagika icio itigarite cihande thaa 7 gukumbure 300,000 na ndina andu 30 o mundu 30 hatari kwaririria riu tukwina nyimbo igiri kana ithatu riu ithari na riu rikinikirira muthe ngurine gukuhaririria maundu gukurehera maundu mega ukaigua haha ni mandu ngithenga thiini wa kesha-ini ino to tukirikia na riu ithagumia ni riroka haha ndiria wiguaga ria mbeu njithi ria jana iho ina gathuti ge gathaka jana nini na ni mari safi aigua gitwa na guko mari safi riu orera hau ni tondu jana riroka na ithagumia ni jana nini wira kuhonoka kwa Ngai ni kwega muno horo wa Ngai gathuti gatuthumbũrire kana ati gathuti gatuthumbũrire ndio na muramurora haria kaikaragio hau tondu wa kurikia ithagumia ri nawe jana ciothe cikare haha na muhiriga wa Sara ikaragio haha ni hurika amatiga kiguthe gicicio TV atikaguthe kwe mundu ngiuga neke ndimugucirio haha reke matapu ari guo tap anointing andu ha gutinda mundu akiguthari ya tapu tondu wa Ngai haya horero ro hau na no wega gukuririkania ona ni Martin wa Janeti akono wendete wini wakwa ngwira gwa gatengera haria thimu-ini yaku ukani support na gwikira rugambi ugekira rugambi nigetha arata aku makuhurira thimu makaigua ati wewe shabiki ya Martin wa Janeti wewe shabiki ya kigoco giki wikarete hau uguo murata waku akuhurira akaigua rwimbo rwa Martin wa Janeti rukiina thiini wa thimu-ini yaku tariu rwimbo ruretwo woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa mukirogoci wakwa rwimbo taru rukaina thiini wa thimu-ini yaku undu muhuthu muno ndakwona ugaciriki kamwe wikira rugambi ruu ukuhinya thimu yaku yo winayo *811 *114# wahihinya
wone message iguka thini wa thimu-ini yaku undumire kwi namba ya 0723328846 ni tondu andu 30 tukirikirire tabarira ino o mundu ni ekwamukira credit kia 500 uguo no ugerie munyaka ucio na wikire ona utegukinyirwo ni credit ri ukinjikia mbere wita shabiki tageria munyaka nigetha rata aku makuhurira magakeigua rugambi ruru rukiina thimu-ini yaku tucokererie na nyimbo igiri kana ithatu tuigwe ithagumia ria kuriki tabarira. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukero gotu wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mukero gotu wakwa. Kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukirogoshi hihinya *811*14# origi *811*14#. Asante sana. Thank you kairo murathima inyo muraikira rugambi ukahinya *811*14# ruboro rugakorwo thini wa thimu-ini yaku kairo murathima muruto Julia Mike ugakinjira kuria Kayore mukotuni sana Mary Jerry ugakinjira kigosho ni kiega no ugakinjira Jaithie Royce. Asante sana Royce no wageithio ni Mary Jerry. Mudogo ito Jennifer Nyambura ndirakiona no kugura iga amen amen. Jude Kamau wakiuga Reverend ni ndathima muno kaiga amen amen amen. Mudogo ito Martin turarathima muno tuigo kuna ifasha na niturakenio ni tabarira iyo ona no ithi kinya thaa 8. We thaa 8 twakirara haha ye mutumia oranjiriria atiriri handu ndirari ati murikagia kigoco tukarigo tukurora nako ngamwe andu thie toro kathira tuigua mathaa mau ma buraidi no Ngai Ngai agicera atiriria mwarikia thaa 7 turigaga ru mwathie ku mwarora ku Kasha riu ara imagine riu ni Victoro na ndekwendaga guthie niahoe ahoe ithaa rimwe etana iguru eni Ngai amuigue tondu ni twaina ri niahoe. Wow, etererai muno ria Ngai egwika mwaka uyu ciana cia Israeli ati mekuria weru-ini Ngai ni atumire kugie njira ona kurituhiti atia Ngai agituma maundu magirire ouo maundu mahana tiga kumaka Ngai ni ekuhingura njira na Ngai ni eguka neke maundu meru. Etererai muno ria Ngai egwika tetererai hau ona wiki ici tigarite ithatu igiri sorry eterera wona ria Ngai egwika ona urarigwa atia riri riu ri ati gwikira ki gathuti keru oye eterera Ngai hau uri mweri 25 ugathie atia ndiri gia kuheshia no ni njira mundu aikorwo wi mugima yes ano ngiaga guikia gacabaci kanua tiga kugia stress niguo kindu kia bata muno ugitiragi ugima wa mwiri ona tene twariaga emwe gutire kindu kiuru ta urugerie mwaka thibitari oh my gutire ruo runene ta mweri 25 cabaci kirio wi thibitari reke tugoce Ngai muno tumwire mwathai tumenyerere menyerera mirino itu tugitire ciana citu mogwati mothe gutire kindu kiu ta murimo na njera niguo ma njera mundu kindu kiria kia bata muno kwimenyerera thino ni murimo na njera indo icio cieri ke twire mwathani atumenyerere tu mau mangi ni mekwirehe cabaci ni iguka mutu ni uguka ona kanyama gugiuka yes we no gima mwega wa mwiri ugutukana wike gibarua wone kanyama kiro ngima ona ugitwo ni customer kana ito ni customer ndukema brother tuli no we murwaru ndungithie tamakama we njera ndungioneka mwathani aroguteithia ndugatwira maundu mau mere mundu yitwo mathai ukiriuka kuria mwiki ndio ni mwiki kana niko nikuo ku akajiando na kajiando ndugatuke na maundu mere murimu na njera oi kuko getigana kuo kuno gukwirehe niguo no ni atiriri etererai muno ria Ngai egwika egwika maundu mega tuthie Israeli neno cia tatiria buta de komaka mona buto yokite buto na
na gari na bari makema etererai monde oria gaye wika etererai monde oria gaye wika etererai.
Unaona? Unaona la moire tu sura inamerera na we hau. Kwagaria guthi chini kwa chini nake. Ndiraigua atiri. Ukaremwo. Na hathutha ri. Kaigua mahindek. Report ndiretio. Kiraga rĩrĩa wĩna hinya iko ũrĩa ũkũhota. Ni ukiwe maundu ma twekaga ri. No era thiko chini kwa chini. Tokago na boy maundu maya. Yukurika tokago na boy mwe. Mokite matukutuke. Riu thaa ici nĩ ũrahĩtũkwo. Ona wĩthiĩte gwake. Gũtirĩ mbura ĩtarĩ kĩmera. Ũgĩtua gathiĩ thĩ. Aya. Atĩ nderorera mũndũ aikara thĩ ngarũgama. Ngũigua mawendekeke. Oh my. Wow, ndĩrenda kũgũgĩ ithagumia rĩa kũrĩkia tabarĩra rĩo na andũ nĩ aingĩ mũno ona ngwĩciria mekũgĩtũthitha inyanya marĩ o haha. Arĩa mekwendaga tũrĩkie kenda marĩ o haha. Yes. Wow, ona mekũrĩa mwena wa America nĩo aingĩ mathaa maya by the way arĩa makoragwo me on. Nĩ andũ a kũrĩa diaspora. Nĩ hĩndĩ meranji. Nĩ hĩndĩ meranji. Na angĩkũrĩa Qatar na kũguothe na Dubai. Na angĩgũkũ gwitũ Kenya matirĩ marakoma. Hakuna kurara. Nya thaa mũgwanja horero hau no ndagĩka icio citigarĩte 300 ndaga gũkũhũrĩra thimũ wewe hau ũguo wĩna thimũ na ciringi 300 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku kana 200 kana 1000 kana 300 kana 4 geria mũnyaka nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno gũkũhũrĩra thimũ ngũrie kana nĩ wona 300 na wewe hau ũguo baby number nĩyo thĩinĩ wa screen yaku ya 9191 55 baby number neo ethini wa 919155 geria nigetha o ndagika icio tigarite riu ria ithagumia ukorwo kiamukira ciringi 300 guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri oho ndina andu 30 o mundu 30 oguo ni kuga 30 o mundu 30 andu 30 oguo geria munyaka ucio thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana mundu gwitwo arothe mwe mitambo-ini ndiramona ni aingi muno ona ikitwe kumatambura haha ithagumia tutingirigwa no ni tondu ithaa riri nirio ndirona riega muno andu metereire gukorwo makiumagara o mundu riu ahoria TV yake nigetha igirire kwingi ugaga rekera reoni no ithagumia ria muico nirio ria kiririkano karirikana muhunjia uria warikiriria ri arikia atia ndungatere yarikia ri yo igatia ukandika kihengere-ini kana ukandika ngoro-ini maundu magakorwo marĩa na nĩngũkwĩrire ĩrĩ njamba ĩrĩa ĩgũtũnengereria ithagumia no njamba nini we nĩ rika rĩa Martin wa Janet ũguo ni na wega kũreraga njamba cia rika rĩaku 1835 hau nĩ wega kũmanyitaga moko tondũ nawe rũciũ no ũgabatara gũkĩnyitwo ũgakĩrio bara ni rĩu twĩna evangelist Amos Karori na mũthenya wa Sunday twakĩrĩo nake na agĩtũrĩkĩria ithagumia wega mũno tukigwa turi arathime riu ndiki umuthi na riu ithagumia riria kurike na riu rihana atia na ndio na microphone yake na hindi rathondekwo ni njamba njaga ni njamba ya kirathimo boost wega mundu gitoboro tumuigue wega nigetha maundu makaimwe evangelist Amos Karori. Yes, Martin Janet. Kuhana ate my brother. Ade mwega muno. Kama kawaida. Kama dawa. Twaigire muthenya wa Sunday ne watigire wa ithagumia yega muno. Riu naguo hwaini uyu uri. Yes. Andu mataneigirira. Maigue njambe no ya Karori. Kana eno gitwa Amos Karori Mufuri. Egutwira atia. No muhuri wa biashara. Yes. Karibu sana my brother. Asante sana Martin Janet. Ni undu wa mweke ucio. Yes. Wa gugiuka kurathima andu na kiugo kia Ngai. Yes. Tugithie kurikireria mwaka uyu wa 2023. Ni turamenya Ngai ni atwikite wega tondu kuma hindi ria mwaka uyu wambiriirie nginya hau tukinyite. Kweli Ngai ni Ebenezer. Yeni. Kweli ni Ebenezer. Ni Ebenezer. Gukinya hau tukinyita Martin Janet. Ni Ngai. Ti hinya wito, ti kwerutaniria gwito, no ni guoko kwa Ngai kuhuthikite. Njiguire mauga ati munyitite ka microphone gaka the whole year. Na ndawa muratanya ati Ngai ucio ni aguthina mbere kumwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes. Ni njukire umuthi na ngiukite nguite ndeto njega cia kiugo kia Ngai. Hamari twajetagwo Amos Karori ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV. Yes. Na ningeneire Ngai ni undu wa kuhonokia hwaini ucio umuthi na akanjika wega na agekira uhoro mwega thiini wakwa. Muthenya wa umuthi
reke nyambie kugeithia na kugeithia andu aria maranjirorera othe ndimere asanti sana ni undu wa tune in to Kameme TV. Ngai amurathime na mwike wega mugithie na mbere kwirorera. Ngeithie my mom na my dad na all my entire family ni njui ni maranjirorera na andu aria othe turutithanagia nao wira kuria gwa Top Care Lands Kenya. Ani ni director wao kana managing director wao. Ndimageithie muno na Ngai ameke wega tugithi kuigua kiugo kia Ngai. Amen. Asante sana. Muthenya wa umuthe ndirenda twaraniria kiugo kihuthu muno. Muthenya wa Sunday ndari haha na tukiaraniria ngira andu maikare kigongona-ini ni tondu hindi iria waikara he Ngai maundu no mariagira. Hindi iria waikara hari Ngai muraika no ariumira ta uria muraika aumiriire mundu gwetwo Zakaria thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthe ngwendaga twiyurie kiuria kinini tugithi kwiyerekereria mwaka uyu wa 2023 twiyurie atiriri ithuiri na haria Ngai ariri ni distance igana atia kana turaihiririe Ngai nginya ha mwathani agocwo. Ndirenda kwira kana kwira mwiroreri wa Kameme TV ecurania atiriri we na Ngai ri makinyanitie ha kana the distance between haria ari na haria Ngai ari mwathani agocwo. Ni tondu rimwe ni tuiguaga ta tungirwo ni hinya ni tondu rimwe ni tuiguaga tuhinyiririkite tukona ringi Ngai ta ataro turaihiririe muno mwathani agocwo. Twona korwo ukombo-ini twona korwo mathina-ini maya na maria mangi tukona Ngai ta turaihiririe mwathani agocwo. Njokire gukwira atiriri muthenya wa umuthi toria kiugo kia Ngai kiugite thiini wa kuguririo 3 muhari wa 20 ati ndugamite murango-ini. Hallelujah. Ati ngigutha niguo ria wothe ukuigua mugambo wakwa ahingurire na nie nyikire turianire nake thiini wa ritwa ria Jesu. Njokire gukwira Ngai ndakuraihiririe njokire gukwira weta Ngai watu itua ria gwita Ngai na kumukuhiriria ni aguka kuri we thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo gia Ngai kiugite atiriri ati urirai shaitani nake ni akumurira ati na munguhiririe na nie ni ngumukuhiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe uraigua atiriri ati nie ni ndirona ta ndateanirie Ngai nie ni ndirona ni ndaraihiririe Ngai akarigwo gwika atia riu mwathani agocwo. Njokire ngwire Ngai ndakuraihiririe na ndirenda tuthome kiugo kia Ngai kuma thiini wa ibuku ria Luka 15 Luka 15 ni guthoma verse guthingirũgagira ni undu wa time tondu tutikire na time nene uguo. Thiini wa Luka 15 ni rugano rwa mwana uria worite. Bwana sifiwe. Na mwana uyu worite ri kana Jesu akiheana ngerekano ati he muthuri wari na imwana igiri. Bwana sifiwe. Na kimwana kimwe ri gia icio cieri ri gikiuga ni gikwenda kugairwo indo ciakio kiagairwo indo ciakio. Biblia yugete gigithi bururi wa kuraya gikieherera ithe mwathani agocwo toria amwe itu twehereire Ngai toria amwe itu twehagirira Ngai tugathi bururi wa kuraya tugiciria ati nikuo tuguteithikira tugiciria ati nikuo kwina maundu mega. Haleluya. Kimwana giki gikiuga ni gikweherera ithe tondu nikionaga ithe ta gikigiria giki uria kingienda tondu nikionaga heithe ti ta kwina gikeno mwathani agocwo. Gigithie bururi wa kuraya gikigwa kigairwo indo ciake githige kahuthirire bururi uriku ucio wa kuraya mwathani agocwo. Ona uguo noguo gutarie muthenya wa umuthi he mundu wari thiini wa Ngai he mundu wagocaga Ngai he mundu wathiaga kanitha no agiciria thie bururi wa kuraya agiciria raihiririe Ngai ati kuu nikuo kwina thayo mwathani agocwo. No kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati gugikinya handu na bururi uria ari gugithuka na mbeca igithira thutha wa kuhuthira mbeca ciake na aratari ari nao hindi yo thutha wa gwika maundu maria ekire na mbeca ciake akihuthira mbeca ciake na njira ya nasa na igituika cia guthira mwathani agocwo. Riria ciatuikire cia guthira ri agithinika muno agithie bururi ucio wa kuraya akiheo wira ni mundu warithagia ngurwe akiambia kurithia ngurwe mundu umite kundu kwina utonga mundu umite kundu kwari na thayo mundu umite kundu kwari na kigunye agithie kureithagia ngurwe akirituhirwo ni muturire mwathani agocwo. Akigua riu ni kurituhire maundu magithuka. Biblia yugaga ati marianagira irio na ngurwe ciareherwo irio nake akaria mwathani agocwo. Shaitani no akuregererie mathina maingi muno ungithie bururi wa kuraya
Ongera ihereria Ngai no wone mathina maingĩ mũno maũndũ no marituhe no gũthũke mũno haleluya no hena kiugo ndĩrenda gũkwĩra hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ atĩ ona wĩ kũu bũrũri wa kũraya Ngai ndakũraihĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ verse 18 atĩ akiuga niĩ nĩ ngũcoka haleluya Mwathani agocwo akiuga niĩ nĩ ngũcoka bũrũri ũrĩa ndoimire niĩ nĩ ngũhũndũka Mwathani agocwo na ndĩrenda mwĩroreri wa Kameme TV make decision auge niĩ nĩ ngũcoka niĩ nĩ ngũhũndũka bũrũri ũrĩa wĩ witũ kũrĩa ndetirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ndaraihanĩrĩirie nawe tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ agũcoka na akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũcoka Biblia ĩrauga hĩndĩ ĩrĩa akinyire kwao mũciĩ andũ nĩ moĩ rũgano rũrũ na no mũndũ nĩ agũthiĩ athome Bwana asifiwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuire itua rĩa gũcoka akinya ngĩti-inĩ kwao ithe amuone haraihu no moko atambũrũkirie Mwathani agocwo akiuga nĩ akũmwamũkĩra rĩngĩ ona ndambire kũmũria uma kũ ndambire kũmũria wathiĩte bũrũri wa kũraya nĩkĩ Mwathani agocwo njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai ndagũkũria kũrĩa umĩte Ngai ndarakũria ũrĩa ũtathiĩte kanitha mĩaka mĩingĩ Ngai ndarakũria ũrĩa wĩhĩtie Biblia yugĩte atĩrĩrĩ ũkai inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia haleluya Jesũ erĩndĩ gũtũhurũkia Ngai erĩndĩ gũtwĩka wega ithe agĩtambũrũkia moko akĩmwamũkĩra Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ akĩra aruti ake a wĩra ndungata ciake tathiei na ihenya Mwathani agocwo mũrute ndegwa iria noru Mwathani agocwo mathĩnje na macelebrate Mwathani agocwo njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩmake decision ya gũcoka kwa Ngai ũngĩmake decision ya gũkuhĩrĩria Ngai akuga na ihenya Mwathani agocwo akuga na ihenya haleluya gũtigũkorwo na delay no kwamũkĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai erĩndĩ gũkuoya go take back to the level ĩrĩa waumire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania ũrĩa ũhana gũtiramakania wonekete tothirĩte mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ bũrũri wa kũraya onekaga maũndũ make nĩ mathiru nĩkĩo nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩ na arata nĩkĩo arĩanagĩra na ngũrwe ti andũ haleluya mũndũ nwenye no akinye point ya arata matigane nake no oneke nĩ mũndũ ũnyuĩte ndawa cia kũrebia oneke gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka Mwathani agocwo no ngwĩrire atĩrĩrĩ torĩa Martin moja nĩ timoinire atĩ twĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ haleluya nake nĩ atũĩ rĩrĩa tũtamũĩ Mwathani agocwo njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa make decision ya gũcoka kũrĩ Ngai ya gũkuhĩrĩria Ngai nĩ agũgwĩka wega nĩ agũkwamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ andũ makuona-rĩ marigwo kana nĩwe makauga anga nĩwe angatiwe nĩ tondũ Ngai nĩ agũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩkia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũici ũrĩa mambanĩirio na Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire mũtharaba-inĩ na nĩ akinyĩte mũico nĩ mehia mamũkinyĩtie hau nĩ kweherera Ngai kwamũkinyĩtie hau nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai kwamũkinyĩtie hau no tondũ he ũndũ eciririe thĩinĩ wake akĩona tondũ Kristo arĩ o haha nĩ ngwaria nake nĩ ngũmwĩra niĩ nĩ ngwĩrira nĩ ngũmwĩra njũkĩte haha nĩ ũndũ wa mehia makwa arata ake nĩ marĩkĩtie nake na makona nĩ atwarwo mũtharaba-inĩ ona gũtirĩ mũndũ wamwaragĩrĩria andũ nĩ marĩkĩtie nake no Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgũkorwo nawe matu-inĩ njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩcoka kũrĩ Ngai akuga nĩ na ihenya na kwĩra ũmũthĩ maũndũ maku nĩ makwagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tiga kũrora mehia maku tiga kũrora ũrĩa wĩkĩte amen coka gwĩ baba coka kũrĩ Ngai tiga kũrĩa nowe ũngĩkwamũkĩra arata no makũrege andũ no mone tokinyĩte mũico na andũ he situation mũndũ akoragwo andũ makona ũyũ ndangĩteithĩka magatigana nake njũkire kũũmĩrĩria mũndũ ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nowe ũtarĩ haraihu nawe Ngai nowe ũtangĩkwamũka Ngai nowe ũngĩkũruta kũrĩa na ngũrwe-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia
tiga gukuhiriria Ngai rita rĩngĩ. Arata no maguteithie rĩa mbere. Rĩa kerĩ. Mambie kuo ndangĩteithĩka. Bas. Tumwekire nginya harambe. Ndangĩteithĩka ũyũ. Ndĩmuhete kĩna. Mauge ndangĩteithĩka. No ma. Ona arata angĩ nĩ makwĩraga nyuma nĩ ingĩagũteithia. Mwathani agocwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndakoragwo tu akĩenda gũtũteithia. No akoragwo ena ũhoti wa gũtũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwana ũrĩa wetĩtie indo ciake na akagaĩrwo. Akauga nĩ arenda indo ciake aneo. Athiĩ bũrũri wa kũraya. Na agĩthiĩ akĩhũthĩra ũru na anetwo nĩ ithe. No agĩcoka. Acoka. Agĩthĩnjĩrwo ndegwa. Agĩthĩnjĩrwo ndegwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova. Amen. Ndĩrona mahinda maitũ nĩ mathira. Rekei tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ cia ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa opportunity ĩrĩa ũtũhete ya gũtũũra muoyo. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai. Watwĩra tũgũcokerere na nĩ ũgũtwamũkĩra. Watwĩra tũgũkuhĩrĩrie nawe nĩ ũgũtũkuhĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwambarania nĩ twakũgoca. Ndarathima mũthikĩrĩria wothe na mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa arĩ, angĩkorwo nĩ araigua ta nyararĩkĩte, angĩkorwo nĩ araigua situation-inĩ ĩrĩa arĩ, ndangĩendeka nĩ andũ, ndangĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ, we Ngai watwĩra nĩ ũgũtwĩtĩkĩra rĩngĩ na watwĩra nĩ ũgũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakũhoya na macio Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũcokia ngatho. Amina. Amen, amen. Andũ mangĩkuona atĩa Amos Karori? No manjethe through my social media platforms. Yes. Amos Karori, Mufuri, Facebook, na nĩ ndĩ page ĩtagwo Evangelist Amos Karori, na no manyone kũrĩa kwa Instagram. Yes. Amos Karori Mufuri, na no makĩnyite na namba ya thimũ 0703 650-438. Mĩgwete rĩngĩ 0703-650-438 kana makĩngore harĩa ndindaga Rũirũ office. Yeah. What top care. Yes, asante sana. Thank you my brother. Asante. Tũcokia ngatho nĩ kiugo kĩu kĩega na wonekage kaingĩ ũko gatwe ithagumia ta rĩu. Asante. Rĩgatũguna. Tũngĩona njamba ta inyuĩ irahunjia ta 5 kana 2 bũrũri-inĩ wagĩra. Amen. Tukamenya twina maciaro. Twina mbegu cioka na murumo wiho munene. Amen. Thank you very much. Asante. Haya, riu ni kurikia turarikia tabarira ino, ngona ni thaa mũgwanja na ni yakiri na ndagika 3. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega inyuĩ mwakorwo hamwe na ithuĩ mũrĩa twambĩrĩirie thaa 4 nginya thaa ici cia thikũ henda thaa 7 na ciakĩria. Wega wa Ngai ũikare na inyuĩ. Nĩ nyuma na mũhotani wa PB number ya 919155. Mũhotani ũcio ũtũmaga ciringi 98 kwa PB number ya 9191 kauti akandika Kameme agatũma 99 ngiri magana 3 bona thiuma 30. Rĩu mũhotani ũcio rĩ no wĩna mbia na no kĩmũtanje rĩtwa etagwo Irene Waithira. Irene Waithira, Irene eto Irene Waithira ũcio no arĩkia kwamũkĩra mbia icio. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Wega wa Ngai wĩikare nake tondũ ũcio nĩwe warĩa mbeca fari wa Kameme TV mũthegi wa rũrĩa. Pastor Tito. Yes, Martin. Tũkĩona na Sunday kũrĩa kwa Bishop Jane rĩ. Akĩrĩ Ngai. Hatigĩkorwo hena wao. Hatigĩkorwo hena ona ki. Na no ageithio nĩ Jesse ya kũrĩa Mũthĩga. Mũthĩga. Me handũ marĩ nyanake 5 atĩ maikarĩte nyũmba. Mũthĩga. Maroiga tũkũrĩkĩrĩria mwaka na kĩgoco. Wow. Na makenaga nĩ ũrĩa wĩkaga. Ngai arathime Jesse yo. Tondũ nĩ ũtambũraga Jesse. Jesse mandĩmiendete biũ. Yes, na mutumia ũngĩ gwĩtwo Pastor Jedida na mũthuri wake gwĩtwo Kaburi. Na makiuga mweri 26 nĩguo arathiĩ gũtinĩrio kĩande. 26 mweri ũyũ wa Dithemba kũrĩa Lemuru Munga. Nĩguo agathiĩ gũtinĩrio kĩande nĩ mũthuri wake. Ngĩona mũndũ arathiĩ gũtinĩrio kĩande rĩ, nĩekĩte wega. Nĩekĩte mũthuri ũcio wega. Ti ũndũ ũngĩ kabisa. Tuonane Sunday. Ngai witũ enda. Kũrĩa Donholm. Donholm. Tugakorwo twĩ live Kameme TV hau. Amina. Recho, ona ndo meke ũũ. Tuonane mũthenya wa Sunday kũrĩa Ndoni. Ngai witũ mũndũ mwega. Mũirĩtu ni ati ũndũ ũngĩ mũirĩtu mũgĩ nĩ ataũrĩra andũ arĩa mataiguaga mekaga ũũ. Lois tuonane kũrĩa Grace Chapel kũrĩa Donholm mũthenya wa Sunday. Na tũtinaririkana kũgeithia cũcũ wa kũrĩa Embu. Etagwo ũũ. Etagwo cũcũ Nyakĩo. Cũcũ Nyakĩo geithĩka. Aikaraga hau nginya tũkarĩkia. Mena cũcũ wa kũrĩa Banana.
Niguo. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ wega. Na Westgate. Na mũtumia ũnyumagaririe nyuma thika handũ ũtungata. Anyumagaria etagwo Westgate. Kũrĩa Mang'u. One. Asante. Yeah. Mathai. Yes. Onawe tuonane Sunday. Noguo. Kũrĩa kwa Bishop Jane King'ori. Ũguo nĩguo wega ma. Na kũrĩa Kayore na Roko na guothe kwa Mathai. Niĩ ndorete kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Gĩthumo. Gĩthumo kũrĩa ũguo kwa andũ aya. Lelo ni lelo. Aya nĩguo ũrathiĩ. Aya. Rĩu tũgĩcemania nao kũu niĩ mũthenya wa rũciũ. Saturday no yakĩa. Kũ? Kũrĩa Gĩthumo taũni. Gĩthumo taũni. Hena handũ hetagwo kana no Gĩthumo? No kũu. O kũu? Ho nĩ kũu. Nĩ ũgacoka Sunday? Sunday rĩ, rũcinĩ rĩ, thaa 4 rĩ. Ũgakorwo area. Kũrĩa Grace Chapel. Sawa. Ĩni. Haya, Sami. Ngai mwega ndũkamake. Maũndũ mothe nĩ Ngai. Nĩ right. Asante. Thank you Samki. Thank you Mututo Niko. Thank you Buru wa Besi. Thank you the teacher. Thank you Kairetu. Kega muthi niko gatwaya kamera. Karacuha nayo kiri. Karacuha gucuka getagwo. Nukoi. Togo Mso. Mso. Mso, thank you. Asante sana Mso. God bless you. Yo brother tago ata your brother. Tago? Dani, thank you. Yes. Producer Jose. Na director, wira wanyu ni mwega. Shalom. Arĩa uma nao. Mũrathimo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na wendani wa Ngai nĩ ũgwatanĩro mũtheru. Amen. Kwa heri ya kuonana Sunday tene mũno kũrĩa Great Chapel. Shalom. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we, ũcoke kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Na angĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai.